Maitho kũgĩa manyira ona ngoro ya ngũrũ arĩ kuo kĩmũrĩ kĩa mũndũ wothe mwaganu ona ũguo no mahĩtia kũgĩa maitho ma ngũrũ ina moko marĩa maitaga thakame tahĩtĩtie Nĩkuo kũu kũngĩ nja nĩkuo magui marĩ arogi na maraya na arĩa mahenanagia ahoi mĩhianano na arĩa moraganaga kũu nĩkuo magatũra tene ona tene. Gũkũ nĩ mĩtambo-inĩ ya nĩkĩo kĩigaga. Ah, na ngwĩraga moto itũ thĩinĩ wa mĩtambo ya nĩkĩo kĩigaga ithuĩ hatirĩ ũndũ ũngĩ twĩkaga nĩ kũgathĩrĩria Ngai na tũmũgathagĩria tũkauga nĩ Ngai mwĩhokeku na nĩ Ngai muma andũ na ndahana mũndũ wa thĩ. Ĩĩ, ndagayanaga ũgoci na mũndũ. Ĩĩ, na ndũngĩthiĩ mbere ya Ngai eh, eh, mbere ya Ngai witũ ũmũhoe ũndũ akwĩre he thikũ igĩrĩ kana nĩ ndaremwo kana hũrĩra rũciũ. Hapana, Ngai witũ atũhingagĩria hau hau. Ngwĩraga kwĩ mũndũ ũraikia thari thaa ici atuĩkane ma akue ariganĩre nĩgetha ciugo ihinge nĩ Ngai waheanire na nowe wacokera. Nĩ kũrĩ mũndũ ũthiaga kũrorwo o rũcinĩ o rũcinĩ thibitarĩ. Kũrĩ mũndũrũme mũgima tawe wĩ hau wĩna nderu ĩĩ na aheagwo irio ũguo na gaciko ĩĩ akahihinyĩrwo kamero nĩ ũguo gagekĩrwo gĩciko brother Rucio na brother Joyfrey agakundio ĩĩ andũ ao makahũranĩra thimũ makerana cokeria Ngai ngatho rĩu tondũ nĩ ararĩa. Nĩ ameria. Ĩĩ nĩ ameria na we ũrarĩa irio ũciĩroragĩre. Ngai witũ nĩ arabatara gũcokerio ngatho mũno na njĩra nene. Nĩguo. Ngwĩraga no ngĩoya guoko na igũrũ hau angararie atĩ ũhoro ũcio ndĩraria ti wa ma. Gũkũ thĩ ona kũrĩa igũrũ rĩu na tene na tene ona mĩndĩ na mĩndĩ gũtirĩ Ngai ũngĩ na gũtikagĩa tiga Ngai wa Ibrahimu na Isaka na Jakobu wiki. Arotĩo arogocwo nĩ tondũ nĩ Ngai mwega tondũ nĩwe ũtũmĩte tũkorwo twĩ muoyo mũthenya wa ũmũthĩ na agatũhe kĩheo kĩa muoyo. Rĩtwa rĩake rĩroneneha o mũthenya o mũthenya. Ngũrehagĩra ageni a mĩthemba mĩingĩ ĩĩ na due to public demand nĩ ũndũ wa ndereti ĩrĩa tũrarĩ nayo haha hĩndĩ ĩngĩ kana nĩ ũndũ wa ũhoro ũrĩa mwega tũraragia haha hĩndĩ ĩngĩ twĩna my brother Rucio na my brother Jeffrey. Andũ aingĩ nĩ makoretwo makĩhũrĩra thimũ mũno na makangia makanjĩra no nginya no nginya ũtũrehere athuri acio rĩngĩ. He mũthuri ũrahũrĩire thimũ actually arandũma kũrĩ inyuĩ wa kũrĩa UK aranjĩra nĩ wega tũmenye ũrĩa tũreka tondũ ũhoro ũyũ tũraria ti wa gũkararanĩrio na aranjĩra ĩno no ĩkorwo no ĩkorwo ĩ program ya kũrehaga o wiki o wiki na tũtikae kũmĩtua nĩ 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 ngarari kana attitude nĩ nĩ o ũrĩa tugaga haha twaranagĩria o mũndũ na mũndũ ũrĩa ũngĩ maũndũ-inĩ marĩa makoragwo magĩtũhinyĩrĩria tondũ nĩ kũrĩ mũndũ ũkũmenya ũndũ kuma harĩ we brother Ruco ĩĩ o ta ũrĩa andũ nĩrona andũ nĩ mara nĩ marauga magwĩtaga mũrutani ĩĩ nĩ kũrĩ mũndũ ũramenya ũndũ kuma he brother Joyfrey ũguo niĩ no njuge atĩrĩrĩ tũkĩte haha nĩgetha twĩrimicane. Ta rĩu kwĩ maũndũ maingĩ mũno menyete thutha ũyũ through brother Ruco kwĩ maũndũ maingĩ ndĩramenyire mũno through brother Joyfrey. Ũguo rĩ niĩ ngũhoya Ngai atũhe ũgĩ tondũ kiugo kĩa Ngai nĩ kiugo kĩega na nĩ gĩtũmaga mũndũ ohĩge. Mataro make nĩ merekereru nĩguo maandĩko ma Ngai maugaga. Makenagia mũndũ. Kĩrĩra kĩa Jehova nĩ gĩkinyanĩru. Gĩthondekaga mũndũ. Mataro make nĩ merekereru matũmaga mũndũ ohĩge. Amen. Ngwenda athuri aya makũgeithie makũririkanie o mũndũ marĩtwa make briefly na njĩra nguhĩ nĩgetha tũthiĩ tũthiĩte direct thĩinĩ wa point itũ. Yes. Na nĩngwenda tũtanambĩrĩria ũndũ o wothe mwarĩkia kũgeithania tũthome comments. Githĩ tiguo wega? Nĩguo, Thaa manji. nĩguo. Ĩĩ, tũthome thaa manji. Thank you very much nĩ ũndũ wa kũndirikania. Na mũndũ ũgwĩtwo Jeffrey nĩwe mũgeni mũno gĩikaro gĩkĩ Nĩguo. tondũ ũmũthĩ nĩguo mũthenya wake wa kerĩ wa gũkorwo gĩikaro gĩkĩ nĩwe ngwenda ambĩrĩre. Ruco nĩ mũthuri wa mũciĩ, nĩ mũrutani wa mũciĩ ũyũ. Nĩguo. Tũkũhe chance ĩyo. Yes. Jeffrey karibu sana, God bless you so much. Amen. Ũgeithie andũ aya. Nĩguo. Ndakwĩrire gũkũ nĩ kũgĩa na arata aingĩ Very true. na ũkorwo ũrĩ ũmwe wa nĩkĩo kĩigaga family. Nĩguo. Karibu sana. Thank you so much. Yes. Mbere nene ndagoca Mũnyũmbi Yes. nĩ tondũ nĩ ahete muoyo. Ĩĩ nĩguo. Na nĩ ndahutio nĩ ciugo icio waria. Yes. Na ndona na warie. Nĩ ma nĩ tũbatiĩ kũgoca Ngai. Yes. Na kũmũtĩĩa. Yes. Tondũ ona gũikara thĩ ũguo njikarĩte. It is true. He mũndũ ũtangĩikara ũguo. No ikarire. Nĩ tondũ wa mũgongo na mahĩndĩ na kĩ. Very Ũguo true. nĩ ndagoca Mũtũmbi. Nĩ tondũ wa kũhe mũthenya ũngĩ. Gũka gũkũ gwĩtagwo Kĩigaga. Yes. Nĩkĩo Kĩigaga. Nĩkĩo Kĩigaga. Rĩu nĩkuo gũkũ ndĩ. Yes. Na nĩ ndagoca Ithe witũ. Ha marĩtwa nĩ tondũ wa arĩa matakĩnjũĩ. Nĩ mũtungatĩri. Yes. Ũgwĩtwo Joyfrey. Yes. Ngai agocwo. Karibu sana. Amen. Ngai arogwĩka wega na akuongerere ũgĩ ũcio Nĩguo. wa kũmenya atĩ nĩ twagĩrĩirwo nĩ kũgocaga Ngai hĩndĩ ciothe. Atĩ atĩ he mũini wa rwĩmbo ainire akiuga atĩrĩrĩ, tiga nĩwe ndingĩtindaga thaa ona kamwe. Nĩguo. Brother Ruco, karibu sana. Thank you. Yes. Mũrĩ thayũ eroreri na athikĩrĩria. Yes. A nĩkĩo Kĩigaga. Ĩĩ. Niĩ ndikoretwo ndĩna ũru. Yes. Na ndĩrĩ ona thayũ. Yes. Na nĩkĩo tuoka haha nĩgetha tũkorwo tũgĩthiĩ na mbere. Ĩĩ. Na ũhoro wĩgiĩ ndereti ĩno na gũcokia ciũria iria mũkoretwo mũkĩũria. Yes. Ĩĩ, reke tũthiĩ na mbere. Tũthiĩ na mbere. Ĩĩ. Niĩ gũtirĩ ũndũ nyendete na we nĩ ũĩ. Ta ta ibuku rĩrĩ, ndona ibuku rĩrĩ. Niĩ nginya gwakwa nyũmba gathuri. Ibuku rĩakwa ingĩkũna ndaheirwo, actually niĩ ndaheirwo ibuku rĩrĩ rĩkĩheo nĩ my mother. Ĩĩ. Haiya. Anjĩrire niĩ ndirĩ kĩndũ kĩngĩ ndakũhe. Nĩ ndirikana mũthenya ũngĩ tũkĩaria nawe ũkĩnjĩra reke thome. Yes. Ngĩigua ngĩmenya wĩna rĩo hau. Ĩĩ, niĩ nĩ ĩĩ, oh, nĩ ũrĩa ahũragĩra thimũ ndĩ nyũmba. Okay. Angĩhũrĩra thimũ ndĩ nyũmba rĩ, Ĩĩ. anjĩraga atĩrĩrĩ, ta rĩu ũngĩthoma Isaia rĩ, kamwĩra ndũreke ndĩrĩthome. Ndĩ narĩo. Tondũ ndĩ narĩo handũ harĩkũ. Tũgagĩthoma, ũkoraga rĩngĩ nĩ twaria o ndagĩka ta mĩrongo ĩna na ithano. Na nĩ ndagĩka nyingĩ na thimũ. Ĩĩ, nyingĩ. Ũguo niĩ ibuku rĩrĩ nĩ ndĩrĩendete, na nĩ nyendete, rĩu rĩngenagĩria ũndũ ũmwe, ibuku rĩrĩ. Kwanja ngenaga mũgĩkararania. Nĩguo. Ĩĩ, tondũ akorwo gwĩ ibuku. Ĩĩ, rĩ confusaga andũ gathuri. Nĩ rĩrĩ. Nĩguo. Ĩĩ. Ĩĩ. Na ũhoro ũrĩa wĩ wa ma, mũtaũkĩre. Ti Ĩĩ, ũguo. na roho wa Ngai nĩguo ũtũmaga mũndũ, no noguo ũĩ, tiwe. Aca. Nĩwona maũndũ marĩa Ruco aragia? Tondũ niĩ aragia rĩngĩ ngamwĩra ũrĩa ũũ. Niĩ nĩ ngoragwo ngĩmenya rĩu tiwe ũraria. He mũndũ ũngĩ ũraria thĩinĩ wake. Nĩguo. Ngwenda twambĩrĩrie direct, na ngorwo mwĩna thimũ cianyu, no nyende tũthome comments nĩ ũndũ wa andũ arĩa makoretwo magĩtũrũmĩrĩra. Yes. Na thĩinĩ wa program ĩrĩa tũrarĩ nayo, comments nĩ 193. Na 193. 193. Ĩĩ. Na ũmenye icio nĩ thikũ ithatũ. Nĩ thikũ ithatũ. Ĩĩ. Ũguo nyamũ ĩno ndĩgũtharia, tondũ Yes. internet ndĩtharagia, Ĩĩ. nginya rĩrĩa tũgakũra. Ũguo nĩ igakinya comments mirioni ĩmwe haha. Ikinye mirioni. Yes. Yaani tũga internet yaga kũhingwo tũgacithiwa gũkũ twĩ muoyo-inĩ. O kahora. Twĩ muoyo-inĩ. Mũhũranagĩre na Joyfrey. Na kaĩ haha wangararĩtie. Nĩnjokete kuona nĩguo. Ĩĩ. Kana tiguo? Nĩguo. No twambĩrĩrie. Hena madam ũretwo Susan Wambui. Arauga atĩrĩrĩ, Ĩĩ. Shalom Shabbat. Kana endaga kũmaanisha atĩa? Shalom Shabbat rĩ, Ĩĩ. nĩ kuga thayũ, Oh. thabatũ. Thabatũ. Ĩĩ. The program is on top. I enjoyed reasoning and running the truth. May Yah bless you all as you continue to teach this word. Amen. Thanks. Nĩ ũraigua? May Yah, Yes. Yah, Nĩ ũraigua mũndũ ũcio arakwĩra atĩa? Nĩ akenetio nĩ ũndũ ũyũ, Yes. tondũ nĩ arathoma na akamenya ma. Nĩguo. Ũguo hĩndĩ ĩrĩa tũraranĩria haha rĩ, nĩ kũrĩ mũndũ ũrathoma na akamenya ma. Yes. Hena mtumishi. Mtumishi angeragia mũno. Ĩĩ. Ĩĩ, ũyũ ndũgathake nake ũyũ nĩ mũũru. Arauga atĩrĩrĩ, seek the face of the Lord Ĩĩ. and all other things Yes. shall be added Unto you. unto you. Nĩguo. God bless you so much, my brother. Hena mũndũ ũretwo Patrick Maina, Pastor Joyfrey, thank you so much. Nĩguo. Ĩĩ, hena mũndũ ũretwo David Ndong'u arauga atĩrĩrĩ, Pastor Joyfrey is very enlightened and theologically grounded. Yes. Nĩ kũrĩa ũthomaga gĩthũngũ? Ĩĩ. Na ndĩ wa boga thuri. Nĩ ũgeragia. Nĩ ũgeragia mũno. Sisi. Hakuhĩ ndĩ rũme rũrĩmĩ. Yeah? Ĩĩ. Ruto has a long way to go to get to Joyfrey's level of knowledge. Nithuĩ tũrakĩigua. Ũrĩa ũthĩ gathuri. Nĩguo mũthuri, nĩguo mũthuri arauga. Nĩguo. Koguo gwĩtwo David Ndung'u. Akauga atĩrĩrĩ, a casual person will may not understand his insights, but they are very correct. Yes. His exposure is not milk for the immature, For immature. for immature, Yes. but meat for the mature. Hena nĩ icokangĩtio. Nyambura arauga atĩrĩrĩ, theology is nothing compared to truth. Yes. Ũcio nĩ Nyambura augĩte ũguo. Nake Waithera Patricia Njũgũna akauga sure. Kũringana na ũrĩa Nyambura auga. Jacob John music Music. Ũyũ nake nĩ mũru, ndũgathake nake. Nĩguo. Rĩu aikarage ngangari, nĩiguaga andũ maikaraga me ngangari. Arauga atĩrĩrĩ, there's nothing like enlightenment here, just cha Catholicism. Arauga atĩa? Catholicism. The No, ca- doctrinal no. false teaching fetched from the darkness. What enlightenment that says the Son of Man no longer exists? Yet we all wait for him to be revealed. Truth is the only way and not this hearsays. Please. Nyambura akauga atĩrĩrĩ, very true, sister. He mũndũ ũngĩ ugĩte atĩrĩrĩ, I love this discussion. I love this discussion. Na nĩkwenda mũgathikĩrĩria mũno message ici. Ũrĩa andũ aya marauga. I love this discussion because our people are getting lost because of lack of knowledge. We have a lot of false preachers today. Quote, Court of heaven is like this, I believe. Jesus Christ sitting in the throne to our judgment. Glory to God. Na ũguo ũcio ũrĩa uga nawe waugire Mwathani nĩ athirire. Nĩ ngũtarĩria ũmũthĩ. We waugire nĩ athirire. No kaĩ ona niĩ hau tũtirĩ nawe. Nĩ ngũtarĩria. Haya, mũndũ ũgwĩtwo WW akauga atĩrĩrĩ, when Jesus was about to die, he asked the Father to return to the way he was at the beginning of creation. So he does exist in his original Original. form. Ĩyo nĩguo ma. Nĩwathikĩrĩria? Mũndũ ũngĩ akacokia akauga atĩrĩrĩ, nĩ hau, nĩ ruco. Ruco nĩ wocoketie ũkauga nĩ hau. Nĩũranyita? Haya, nake mũndũ ũgwĩtwo Helmith Mwash akauga atĩrĩrĩ, I am wondering too, pastor nĩ aratũte mũno. Nĩguo. Nĩ ũraigua? Nĩ worerwo rĩu. Nĩ nderwo. Haya, Pastor Joyfrey one Florence Njeri. Pastor Joyfrey arauga atĩrĩrĩ. Ah, no, no, no. Florence Njeri arauga atĩrĩrĩ. Pastor Joyfrey is very right that they are false prophets, but he must be referring to himself. He is trying to twist to word of suit his opinion. Rusho is confident, sure and convincing. We need teachers like Rusho, not preachers like Joyfully. Nĩ ũranyita? Nĩ ndĩraigua. Na tũtingĩrũa na ũndũ ũcio. Aca. Na kwĩna macokio maingĩ mũno. Message ĩyo nĩ ĩcoketio nĩ andũ 15 na tũtigũcira tũgĩthoma replies. Nĩwanyita? Mũndũ ũgwĩtwo Evangelia akauga atĩrĩ, woi Holy Spirit, give me Understanding. spirit and understanding. Mũndũ ũgwĩtwo Monica Njoki akauga, Pastor Jeffrey, continue spreading the true word of God, which is revealed only to the few. First John 1 1 3. Mũndũ ũgwĩtwo Ngirithũ Waithera akauga atĩrĩrĩ, sisemi kitu, maya nĩ mahinda ma mũico. Mimi nimestuka. God, dunia inaisha. Jesus loved you. Mũndũ ũgwĩtwo Ndũng'ũ Mũnjirũ arauga atĩrĩrĩ, thayũ mũthamaki Ruco. Mwana nĩ ũheirwo gĩtĩ rĩu. Wĩna gĩtĩ kĩnene mũno rĩu. Aya ahunjia matingĩrica rũhiũ rwa njora. Ma rũhiũ. Mũndũ ũgwĩtwo Ndũng'ũ auga rũhiũ. Haya, mũndũ ũgwĩtwo Lazarus Ruru arauga atĩrĩrĩ, he rĩ nĩ rĩtwa rĩrĩkũ? He kana hi? He. He, Bwana Yesu asifiwe. Gũkũ nĩ nĩ gũtonyanire hanini rĩu nĩ na kũi akĩrĩ wega ũguo rĩu ndireo itakuwa baya nĩ ma njoki. Haya, Ndũng'ũ agacoka akauga atĩrĩrĩ, nĩ ũra nĩ ũrate andũ biũ Joyfully. Mũtũmbi arokũhingũra maitho Nĩguo. ume ũrutani-inĩ mũru wa Mũroma. Ruco nĩwe wĩna ũhoro ũrĩa wa ma kuma kũrĩ ithe witũ. Ah, no twage gũthoma ciothe. Nĩ nyingĩ. Nĩ nyingĩ mũno. Ngai amũrathime Na nĩ inyuĩ mũkoretwo- nĩ tũcithomete, nĩ Na cithomete. ona kũringana na ũrĩa Joyfully aracoka ngĩ nĩndĩramenya nĩ mũcithomete. Kũringana na ũrĩa message icio niĩ ndĩracithomaga rĩ, nĩ ndĩronaga atĩrĩrĩ, tiga na ithuĩ rĩngĩ tũngĩhana ta tũngĩũkanĩrĩra rĩ, andũ kũrĩ mũndũ ũikarĩte hau, he mũthuri ndiririkana ũrĩa aretagwo ĩ, na no mũmũririkane ĩ, araugire atĩrĩrĩ, nĩ ndũraga njethaga kĩrĩra ta gĩkĩ. Nĩ Clement Mwangi. Yes, Clement Mwangi araugire nĩ ndũraga njethaga kĩrĩra ta gĩkĩ Nĩguo. Na ndirĩ na ndĩkĩonete gũkũ. Brother Clement, Ngai arokũrathima. Rĩu rĩ, no nyende ndiĩ mũkwenda twambĩrĩrie ha. Ah, na andũ aingĩ nĩ makoretwo makĩaria ũhoro wa ũrĩa brother Joyfrey kana mũtungatĩri Joyfrey augire, Mũrũ wa mũndũ. Mũrũ wa mũndũ nĩ akuire na agĩthira. Ndigũkũhitha, and this is true, eh? Yes. Kaũndũ kau nĩ kangiĩte mũno Nĩguo. Niĩ kuma rĩrĩa twatiganire na inyuĩ haha. Yes. Ndũranyita? Na ũndũ ũcio nĩ ũmwe wa maũndũ marĩa maratũma ngene rĩrĩa mũroka. Na nĩkĩo ndĩraugire mũke rĩngĩ, na Ngai amũrathime nĩ ũndũ wa kũmwĩta mũgwĩtĩkĩra. Nĩguo. Brother Jeffrey. Nĩguo. Rĩu rĩ, handũ hau mũrona atĩa? Reke rĩrĩ, twakinyire harĩa mbĩrĩra-inĩ. Twakinya harĩa mbĩrĩra-inĩ, tũkĩona Ngai nĩoka. Rĩu muoyo wa Jesu, muoyo wa mũrũ wa mũndũ nĩ wathira, tondũ nĩ waitĩka harĩa thakame-inĩ. Onokorwo nĩ ndahĩtia, ũnjĩre. Eh, nĩho. Nĩ waitĩka thakame-inĩ. Rĩu nĩ ũrĩa oigaga mwĩrĩ rĩu ndĩrakũririkania waugire, mwĩrĩ, muoyo nĩ waitĩka, mwĩrĩ nĩ wathiĩ mbĩrĩra-inĩ. Ngai oka ũingĩra. Rĩu tũgĩtiga ũkĩambata. Rĩu ũkiuga atĩrĩrĩ, rĩu ũkĩrwo, ũkĩmwĩra atĩrĩrĩ, twatiga rĩu nĩ kwambata, wega atĩa rĩu twambate tũũkore mwĩrĩ ũrĩkũ, yani mwĩrĩ ũcio tũmenye kũrĩa ũrĩ. Rĩu nĩcoke tũ rĩu nĩgetha tũthiĩ na mbere, tondũ haha ĩ hakĩna ciũria njũrĩtio na maũndũ maingĩ, nĩgetha tũkĩingĩre ũhoro wa ũmũthĩ. Na ndĩrona ona Joyfrey akĩrona ibuku haha. Andũ nĩ morĩtie ciũria. Na nĩ wega, nĩ tũkũmacokeria. Na nĩ wega, nĩ tondũ nginya kwĩ mũthuri wahũrĩire thaa 6 cia ũtukũ kĩnjĩra nĩ akena mũno nĩ tondũ wa ũhoro ũcio ndaria kũndũ kũu, tondũ nĩguo ũhoro ũrĩa wa ma. Makĩhũrĩte thimũ andũ kadhaa, na nĩ wega. Rĩu rĩ, mbere nene ngwenda twambe tũcoke ũrathi-inĩ nĩgetha tũtaũke gĩkĩ gĩokire thĩ nĩkĩ. Okay? Na kambũri, niĩ nyendete gũthoma ibuku rĩrĩa rĩa gĩthũngũ, na nĩwe ũgũthoma, wanjĩrire nĩwe ũrĩthomaga. Ĩĩ, nĩ ndĩrĩthomaga. Rĩu haha Isaia 26 rĩ, Isaia 26. Isaia 26 rĩ, hena ciugo ciĩ haha, nĩgetha tũhote kũmenya wega Kristo nũ. Ndĩrĩthomaga mothe nĩ ũndũ wa mũndũ ũrĩa, na ndĩrĩthomaga na ihenya. Isaia 26 cigana? 26:19 rĩ, ĩraiga atĩa? Ĩrauga atĩrĩrĩ, namba cia magũrũ nĩ 838. 19 ĩrauga atĩrĩrĩ, atĩrĩrĩ, andũ aku arĩa makuĩte nĩ magacoka gũtũra Nĩ muoyo. Magacoka gũtũra muoyo. Rĩu haha rĩ, nĩ heranĩrwo kĩranĩro gĩa gũkariũka kwa arĩa makuĩte. Na ciimba cia andũ akwa nĩ ikariũka. Atĩrĩrĩ, inyuĩ mũtũire rũkũngũ-inĩ, ta ũkĩrai toro, mũine, nĩ gũkorwo irera rĩrĩa agakurĩria riumaga ũtheri-inĩ, nayo thĩ nĩ ĩgacokia ngoma cia andũ akuũ muoyo. Koguo kĩu nĩ kĩranĩro Kĩu nĩ kĩranĩro gĩa kũriũka kwa mĩĩrĩ. Kwa mĩĩrĩ. Ehe, gĩthũngũ kĩraiga Gĩthũngũ atĩa? kĩrauga atĩrĩrĩ, 19. Nĩ 19. Nĩ ĩno. Yes, you are dead. Your dead men shall live. Andũ arĩa anyu akuũ nĩ magatũra. Together with my dead body shall they arise. Together with my dead body. Wanyita? Mwĩrĩ wake rĩu. Nĩ ũraria rĩu haha nĩ Ngai ũraria, akaiga atĩrĩrĩ, andũ anyu arĩa makuĩte rĩ, nĩ magatũra hamwe na mwĩrĩ Mwĩrĩ wakwa. Wake. Hamwe na mwĩrĩ wakwa rĩ, nĩ makariũka. Nona Ũguo hamwe na nake nĩ mwĩrĩ mũkuũ. Hamwe na mwĩrĩ, ti Ngai aiga mwĩrĩ. Rĩrĩa rĩothe kambũri ngũtũra njaragia nawe rĩ, ũhoro wa Ngai rĩ, kana ũhoro wa Kristo rĩ, nĩ maita maya Merĩ. Roho wake na mwĩrĩ wake. Rĩu haha aratha kũhĩtũkĩra mũnabii Isaya that my dead body shall arise. Koguo rĩ, no nginya nagia rĩrĩoka rĩu gũkũ thĩ rĩ, na nĩho ndaigaga atĩrĩrĩ, ndera mũndũ ũgwĩtwo Rucho, 316 rĩ, ĩkĩana ũhoro ũcio wa kwaria Johana 316 rĩ, ĩraria ũhoro rĩu wa gĩkĩ kĩroka gũkua nĩgetha gĩcoke kĩriũ Kĩriũke. Kĩriũke, na nĩgetha gĩũke ĩndũ igũiga mwĩrĩ wakwa, mwĩrĩ wa Ngai rĩ, nĩ ũkariũka. Rĩu Ngai rĩ, nĩwe waimire igũrũ agĩũka. Ndenda wambe ũnyite ũguo, Ngai nĩwe waimire igũrũ agĩũka. Oka rĩ, okire nĩgetha ahingie ũrathi. Okay, ta thomera Isaia ĩno ĩ 35. 35. Ĩ, ta thoma, thoma Gĩkũyũ. Ĩĩ. 35 kauga atĩrĩrĩ. Ithatũ. Ithatũ rauga atĩrĩrĩ. Atĩrĩrĩ, andũ arĩa magĩte hinya moko rĩ, mekĩrei hinya. Mekĩre hinya. Ona arĩa maregerete maru, mũtũme mehande o wega. Arĩa marĩ na guoya ngoro, merei atĩrĩ, wĩyũmĩrĩriei, mũtige gwĩtigĩra. Atĩrĩrĩ, Ngai wanyu agoka na ũhoro wa kũrĩha. Rĩu rĩ, mũnabii rĩ, nĩ iga atĩrĩrĩ, Ngai wanyu rĩ, nĩ agoka na ũhoro wa kĩ? Wa kũrĩhanĩria. Koguo nĩ magaikara metereire Ngai oke. Ehe. We Ngai. Agerane ngero ĩringaine na ũrĩa gwĩkĩtwo. Nĩwe ũgoka Nĩwe ũgoka amũhonokie. Hĩndĩ ĩyo maitho. Koguo rĩ, ũrĩa ũroka kũhonokia rĩ, nĩwe ana Isiraeli Nĩ mararathĩrwo? Isiraeli. Aa ti ndũrĩrĩ. Ĩhĩ, aya nĩ Isiraeli maraheo ũhoro ũrĩkũ? Ũyũ. Mũnabii ũcio akĩratha, araratha akĩaragĩria Isiraeli. Hĩndĩ ĩyo maitho ma atumumu. Hĩndĩ ĩyo Ngai oka rĩ, nĩ agatũma maitho ma atumumu Nĩ makahingũrwo. Nĩ makahingũrwo. Ona matũ marĩa mataiguaga nĩ magakunũrwo. Hĩndĩ ĩyo mũndũ ũrĩa ũthuaga agacimbicaga o ta thwariga. Ona ruo rũrĩmĩ rũrĩa ona ruo rũrĩmĩ rwa ũrĩa ũtahotaga kwaria nĩ kũina rũkaina. Nĩ gũkorwo werũ-inĩ nĩ gũgatuthũka maĩ, ona kũu rũng'ũrĩ-inĩ gũthererage Ona kinyie hau. Rũĩ. Atĩ Ngai nĩ agoka nĩgetha akũhonokie wĩ Isiraeli. Na hĩndĩ ĩyo oka rĩ, nĩguo maitho ma atumumu makona na ithua nĩ igetwara. Okay? Ndacoka na thutha nĩgetha njũke ngũrehete he mwĩrĩ wake. Tondũ amba twerwo atĩ mwĩrĩ ũcio nĩ ũkario, Nĩ ũkariũka. rĩu ndamba gũgũcokia thutha nĩgetha tuone Ngai aiga nĩ agoka thĩinĩ wa Isiraeli. Wa Isiraeli. Rĩu tondũ nĩ okire rĩ nĩgetha ahingie ũhoro ũyũ rĩ, ahingĩirie ha? Reke tũrie rĩu maandĩko nĩ ha ahingĩirie ũhoro ũrĩkũ? Ũyũ. Thĩinĩ wa Mathayo 11. Mathayo 11. Mathayo 11 ĩrauga Ĩrauga atĩa? atĩrĩrĩ. Nĩgetha tuone Ngai oka atĩa. Nyanjĩrĩrie o hau. O hau ĩmwe. O hau ĩmwe. Ĩrauga atĩrĩrĩ. Mathayo 11. Namba cia magũrũ-inĩ nĩ 11:16. Ĩrauga atĩrĩrĩ, na gũgĩkinya atĩrĩ, Jesu arĩkia gwatha arutwo ake acio 12, akiuma hau agĩthiĩ kũrutana na kũheana ũhoro matũũra-inĩ ma kũu. Na rĩrĩ, na rĩrĩa Johana aguũririe, Aiguire. No, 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 no. Aiguĩrĩire. Aiguĩrĩire korokoro-inĩ ũhoro wa maũndũ marĩa Kristo ekaga, akĩmũrekeria arutwo ake Tũnyite wega. makamũrie atĩrĩ. Tũthiĩ strategically. Ũyũ nĩ Johana e korokoro-inĩ. Aigua kwĩna maũndũ marekwo nũ? Nĩ Kristo. Nĩ Kristo. He maũndũ Kristo areka agĩtũmana kũrĩ Kristo. Akĩmũrekeria arutwo ake makamũrie atĩrĩ, we nĩwe ũrĩa ũgũka kana tweterere ũngĩ? We nĩwe ũrĩa ũgũka, tondũ nĩ gwatũraga kũrathĩtwo nĩ gũgoka mũhonokia. Mũhonokia. Rĩu akĩmũria atĩrĩrĩ, rĩu nĩwe kana nĩ ũngĩ? Nake Jesu akĩmũcokeria akĩmera atĩrĩ, nake Jesu akĩmacokeria akĩmera atĩrĩ, wĩthiĩrei mũkere Johana ũhoro wa maũndũ marĩa mũiguaga na marĩa muonaga, atĩ atumumu nĩ macokete kuona, na arĩa mathuaga magacoka gwĩtwara wega, na arĩa marĩ na mangũ makahonio magathera, na arĩa mataiguaga magacoka kũigua, na arĩa makuĩte makariũkio, o na arĩa athĩni makahunjagĩrio ũhoro ũrĩa mwega. 6. Gũkena-rĩ, Gũkena-rĩ, nĩ ũrĩa ũtonaga ũndũ wa kũmũhĩngithia nĩ ũndũ wakwa. Bas rĩu Kristo nĩ imbũra wega atĩrĩrĩ, ũrathi ũrĩa warathĩtwo atĩ nĩ agoka kũruta mawĩra ma rĩu nĩ mũhingu, na gũkena nĩ ũrĩa ũtangĩhĩngwo nĩ ũhoro ũrĩkũ? Ũyũ. No rĩu twerĩtwo nĩ Ngai wokaga. Ngai rĩ oka na njĩra ĩrĩkũ? Rĩu no nginya wĩyũrie oka na njĩra ĩrĩkũ, tondũ ũyũ rĩ ithuĩ ti gũciarwo aciarwo. Rĩu no nginya twĩyũrie atĩrĩrĩ, tondũ nĩ Ngai wokaga kũruta mawĩra macio rĩ, amarutaga eha? Akorintho wa kerĩ 5:19. Amarutaga eha? Akorintho wa kerĩ. 5:19. 5:19. Ĩraiga atĩa? Ĩrauga atĩrĩrĩ, namba cia magũrũ-inĩ nĩ 13 14, 19 ĩrauga atĩrĩrĩ, nĩguo wa atĩ Ngai arĩ thĩinĩ wa Kristo. Ngai arĩ. Yes. Ĩni. Ngai arĩ thĩinĩ wa Kristo agaikara akĩiguithanagĩria kĩrĩndĩ gĩa thĩ nake we mwene. Bas. Atĩ Ngai rĩ okire thĩinĩ wao? Wa Kristo. Wa Kristo. Rĩu gĩkĩ kĩretwo Kristo rĩ, nĩkĩo mwĩrĩ ũrĩa warĩ wa Ngai. Nĩwanyita? Nake Ngai arĩ roho rĩ, nĩwe warĩ thĩinĩ wa mwĩrĩ ũrĩkũ? Ũcio. Nĩwe warĩ thĩinĩ wa mwĩrĩ ũcio, akĩiguithanagĩria kĩrĩndĩ nake, akĩmaheaga ũhoro, akĩmahonagia, agĩtũmaga itumumu cione. We arĩ thĩinĩ wa Kristo. Kristo rĩ, kana ũyũ Kristo rĩ, kiugo kĩrĩa gĩatuĩkire mũndũ rĩ, kiugo kĩu gĩatuĩkire mũndũ, gĩatuirwo mũndũ rĩ, nĩkĩo hekarũ ya Ngai. Okay? Nĩkĩo mwĩrĩ wa Ngai. Nĩkĩo mũrũ wa ũrĩa ũrĩ igũrũ mũno. Nĩkĩo mũrũ wa mũndũ. Nĩkĩo gatũrũme. Nĩwanyita? Ũguo mwĩrĩ wa Ngai ũcio Isaya arathire nĩ ũgakua rĩ, nĩguo ũcio ũroka ũgaciarwo nĩ Maria. Nĩguo ũcio ũrambwo mũtĩ igũrũ. Nĩguo ũcio ũrakua. Na nĩwe wĩtagwo Kristo. Wanyita rĩu kambũri? Rĩu kĩrĩa gĩtũmaga andũ matikanyite rĩ, niĩ ndigire atĩ Jesu Kristo ndarĩ kuo. Ndaigire mũrũ wa mũndũ. Mũrũ wa mũndũ rĩ, nĩrĩo igongona rĩrĩa rĩaruti rĩarutirwo na nĩkĩo kĩrĩa gĩaciarirwo ta mũndũ. Ta thomera Hibirania Nĩguo augĩte. igĩrĩ ĩ ũguo nĩguo ndaigire ona thenema ciĩho ona mwĩroreri acoke. Niĩ ndaigire Jesu Kristo ndarĩ kuo, ndaigire mũrũ wa mũndũ rĩ, nĩwe ũtarĩ kuo, nĩ athirire. Tondũ nĩwe igongona, nĩwe mũndũ ũrĩa wakuaga, nĩguo mwĩrĩ ũrĩa. Ahibirania nĩ igĩrĩ, reke ngũhingũrangĩre na ihenya. Ahibirania nĩ igĩrĩ Ĩ haha. 14. Ĩ haha. Ĩ, Ĩno, reke ngũhingũrĩre. ĩ, ngũrĩra hau. Gathuri. Igĩrĩ 14. 14 ĩrauga atĩrĩrĩ. Ĩraiga atĩa? Ĩrauga atĩrĩrĩ, namba cia mũgũri nĩ 1360. 14 ĩrauga atĩrĩrĩ, Ĩhĩ. hakĩrĩ ũguo rĩ, Hakĩrĩ ũguo rĩ, kuona atĩ ciana icio ciana nĩ icio igwatanĩire mwĩrĩ na thakame rĩ, Ciana rĩ, ciĩna mwĩrĩ na thaka na thakame arĩ o ithuĩ. Yes. Ehe. We nake We nake no taguo egwatĩire mũthemba wa ũcio nĩgetha atĩ tondũ wa gũkua anange ũrĩa mwene hinya wa Wa gĩkuũ gĩkuũ. nĩwe mũcukani. Kinyia hau. Yes. Atĩ we nake ũrĩa ciana ciĩna mwĩrĩ na thakame rĩ, we nake rĩ akĩgwatĩra mũthemba ũrĩkũ? Ũcio. Tondũ ndegwatĩire ũngĩikũrũkia hau ndegwatĩire mũthemba wa raika. Egwatĩire mũthemba wa mũndũ. Ũguo nĩ kuga atĩ agĩciarwo ta mũndũ no nĩ atũire mĩndĩ na mĩ Na mĩndĩ. mĩndĩ na mĩndĩ. Oka aciarwo ta mũndũ. Ona he rwĩmbo ndĩraririkanaga anga nĩ inyuĩ mũinaga. Nĩ enyihie aciarwo ta mũndũ. Something like that. Nĩ ũra rwĩmbo ta rũu. Nĩ kũrĩ rwĩmbo ta rũu. Enyihie aciarwo ta mũndũ. Tondũ nĩ onire ũrĩa Adamu eka atĩa? Ũrĩa Adamu ekwo. Nĩ agoka, we Ngai nĩ agoka enyihie aciarwo ta mũndũ. Nĩgetha ahote kũringa nyamũ ĩrĩa kĩ? Nĩgetha ahote kũmĩringa rĩ, ndangĩahotire kũmĩringa hatarĩ na thakame. Tondũ ndĩraigire atĩrĩrĩ, thakame rĩ, nĩyo ĩtũkũraga harĩ hinya wa me Mehia. harĩ hinya wa mehia. Na nĩkĩo kiugo gĩkĩ kĩiga atĩrĩrĩ, okire akĩgwatĩra mũthemba wa nyama na thakame nĩgetha atorie hinya wa ũrĩa ũtũraga na hinya wa gĩkuũ arĩ we Caitani. Aũtoririe nakĩ? Hĩndĩ ĩrĩa mwĩrĩ ũcio ũracuririo harĩa igũrũ na thakame yake ĩraitĩka, hau nĩho aratoreirie hinya wa Caita, hinya wa Caitani, arakua. Akua rĩ, mwĩrĩ ũcio twĩrirwo nĩ waũ? Nĩ wa Ngai. Nĩ wa Ngai. Mwĩrĩ ũcio wa Ngai rĩ, ũrakua ũrĩ gatũrũme, ũrakua ũrĩ mũrũ wa mũndũ, ũrakua ũrĩ mũrũ wa Maria. Rĩu Ngai arĩkia kũruta, tondũ nĩ ndatarĩirie wega ngiuga atĩ roho waima harĩ mwĩrĩ, roho wa Ngai waima harĩ mwĩrĩ ũcio wathire kuzimu, ũgĩthiĩ kũhunjĩria arĩa matũrĩte mohetwo nĩ hinya wa mũcukani, tondũ Caitani nĩwe warĩ na bungũro cia gĩkuũ kuma rĩrĩa Adamu ehirie. Caitani nĩwe watũrĩte wĩna bungũro cia kwa ngoma, na andũ othe matũrĩte marĩ na guoya wa wa gĩkuũ. Akĩharũrũka kũu kwa ngoma kũrĩa andũ acio makuĩte tene, akĩmahe gospel. Gospel ĩrĩkũ? O ta ĩrĩa araheanaga hĩndĩ ĩrĩa ararĩ mwĩrĩ-inĩ, agĩtagwo mũrũ wa Juthubu ta ũrĩa kwarĩ kũgĩe, o agĩtagwo mũrũ wa Ngai, o agĩtagwo gatũrũme. Gospel ĩyo rĩ, roho waima thĩinĩ wa mwĩrĩ ũyũ, mwĩrĩ ũyũ wakomio gaburi-rĩ, roho ũcio ũgĩthiĩ ũkĩhunjĩria arĩa maroho marĩo ũkĩmahunjĩria thikũ cigana? Thikũ ithatũ, no mwĩrĩ nĩ mũkuũ, right? Arĩkia kũhunjĩria arĩa rĩ, agĩcoka rĩu he mwĩrĩ wake, tondũ nabii waigĩte atĩa? Mwĩrĩ ũcio no nginya ũkario Ũkariũka. No nginya ũkariũka. Ũguo nĩguo kwarĩ. Na nĩ kwarĩ atĩ Kristo wa Ngai no nginya akanyarirĩka na thutha ũcio rĩ acoke aheo riri. Ndaraheo riri handũ hangĩ, araheo riri nĩ kũrutwo gaburi. Harĩa ndaragia na mũndũ ũgwĩtwo Rũco, ngĩmwĩra atĩrĩrĩ, na nĩ akararirie hau, akiuga Thaburi 139 rĩ, 14 rĩ, atĩ nĩ Daudi ũraria ũhoro wayo. No ti Daudi aragia ũhoro wake. Rĩrĩa aigaga atĩrĩrĩ, nĩ ndombirwo, nĩ ndakũmbanirwo hitho-inĩ ũrĩa nguruo-inĩ ya thĩ. Eh? In a continuous manner. Ti Daudi waragia ũhoro wake. Aragia ũhoro wa mwĩrĩ ũyũ rĩu wa Kristo. Okay? Nĩguo aragia ũhoro ũrĩa wokaga ũgĩkũmbagwo through prophecy. Wanyita? Prophecy ĩrĩa yaheanagwo, ĩyo nĩyo yombaga, tondũ nĩ kiugo kĩu nĩkĩo kĩombaga ũhoro ũrĩkũ? Na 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 sorry nĩ gũgũtinia rĩ. Ĩĩ. Thaburi ĩyo rĩ, na Daudi akĩaragia ũhoro ũcio wake. Daudi rĩ, Kana ibuku rĩu rĩandĩkirwo thaburi-inĩ nĩkĩ tondũ Ĩĩ. nĩ ĩngĩakĩandĩkirwo nĩ ũrathi, nĩ ũrathi warathagwo, tondũ menye ndagĩka ĩno. Na niĩ ndĩciragia nĩ niĩ Aca. ndakũmbanirie ũguo. Ĩhĩ, ndĩrenda gũkwĩra atĩrĩ, andũ moyaga maandĩko haha, magatua nĩo, no tio. Ndĩrarĩrĩria o. Na rũcũ rĩrĩa aregire ngĩkiuga no sawa. No nĩ atĩrĩrĩ, ta rĩu rĩ, Thaburi wa, Thaburi 16 rĩ, tathoma hanini Thaburi 16. Tũthome. Tathoma Rĩu Thaburi ũhorera 16. ũguo nĩ ngũkũhe ihinda. Thaburi Thaburi 16 16. ĩraiga atĩa? Ĩrauga atĩrĩrĩ. Ũmenye atĩrĩrĩ ũndũ ũmwe Kambũri. Mũndũ ũgwĩtwo Daudi arĩ mũnabii. Yes. Na arĩ mũ, he was a, he was a prophet and a leader. Ehe. Thaburi 16 ĩrauga Ĩrauga atĩrĩrĩ. atĩa? Ĩĩ. Namba cia magũrũ-inĩ nĩ 645. Tathoma ta mũgwanja-inĩ hau. Mũgwanja-inĩ ĩrauga atĩrĩrĩ. Nĩ kũgatha ngũgatha Jehova. O we mũhei kĩrĩra. Yes. O nacio higo ciakwa. Yes. Igakĩndaraga ũtukũ. Jehova nĩ ndĩmwĩgĩire mbere ya nĩ ndĩmwĩ nĩ ndĩmwĩgĩire mbere yakwa hingo ciothe. Yes. Na tondũ e guoko-inĩ gwakwa kwa ũrĩo. Rĩu rĩ. Ndirĩ hĩndĩ ingĩenyenyeka. Rĩu rĩ. Ĩkĩaria ũguo ũraigua tarĩ ũraria. Nĩ Daudi. Tarĩ ũraria ũhoro wa wake. No ta ikaikũrũka nĩgetha ũigue ndararia ũhoro wake. Hakĩrĩ ũguo rĩ. Ngoro yakwa nĩ gũkena ĩkenaga. Ũrĩa guo riri wakwa ũgagĩcanjamũka. Nĩguo. Mwĩrĩ wakwa naguo no ũtũre ona mwĩgangaro. Mwĩrĩ wakwa naguo no ũtũre na mwĩgangaro. Amu we ndũkarekereria roho wakwa ũrĩre kwa ngoma. Ndũkarekereria roho wakwa ũrĩre kwa ngoma. Ndũgetĩkĩra ũru, ndũgetĩkĩra ũrĩa wa kũmũigua Ngai akĩonane na kuora. Ũrĩa nyonagia njĩra o ĩrĩa ya muoyo. Harĩ we, harĩ we ũrĩ hena hũni, harĩa we ũrĩ hena hũni cia gĩkeno, guoko Ona gwaku kinya kwa hau. ũrĩo. Yes. Atĩrĩrĩ Kambũri, aiga atĩrĩrĩ, araria tarĩ we. Acoka aiga ndũkarekereria roho wakwa ũrĩre kwa ngo, kwa ngoma, na ndũgetĩkĩria ũrĩa waku mũthingu onane na kuora. Ũcio nĩ Daudi ũraria ũhoro wake hau? Ũcio nĩ Daudi. Araria mwena wake na ũcio. Rĩu ndararia ũhoro wake tondũ Araria rĩrĩ, maita merĩ. reke Auga ndĩkie. hakwa na Akĩaria ũguo Ũcio rĩ, mũtheru. akĩaria ũguo 16 ĩyo rĩ, ũraigua Daudi tarĩ we araria ũhoro wake we mwene. Ĩĩ, akĩrĩ we. No rĩu rĩ, maandĩko nĩ matuonetie atĩrĩrĩ, tondũ Daudi rĩ, Daudi nĩ akuire. Nini. Koguo roho wake rĩ, mwĩrĩ wake rĩ, nĩ wabuthire. Ĩ? Nĩ wonanirie na kuora. Kuora nĩ gũbutha. Kuora nĩ gũbutha. Nĩguo Daudi rĩ, ta thiĩ rĩrĩ nĩgetha tũtige gũcokia ciugo na kanua. Tũthiĩ rĩu kĩrĩkanĩro-inĩ kĩerũ. Atũmwo, atũmwo ithatũ, wambĩrĩrie hau 22. Atũmwo ithatũ? Ĩĩ. Atũmwo ithatũ, 22. Thiĩ, thiĩ, thiĩ. Atũmwo ithatũ, 22. Ĩĩ. Ithatũ, 22. Ithatũ, 22 ĩrauga Ĩrauga atĩa? atĩrĩrĩ. Namba cia magũrũ nĩ 12:36. Ĩrauga atĩrĩrĩ. Yes. Ti itherũ Musa nĩoigire atĩrĩ, Mwathani Ngai nĩakamũkĩrĩria mũnabii ũhana ta niĩ, oime harĩ ariũ a Ũcio nĩ thoguo. ũhoro ũngĩ. Thoma 2, 2, 22. Two Ithatũ nĩ twenty-two. ũhoro ũngĩ, ũcio nĩ tũrĩũka harĩ guo. 2:22. 2:22 ĩrauga atĩrĩrĩ, 12:34 namba cia magũrũ-inĩ. 22 ĩrauga atĩrĩrĩ, andũ aya a Isiraeli, iguani ndeto ici, atĩrĩ, Jesũ wa Nazarethi, mũndũ ũrĩa wonanirio nĩ Ngai kũrĩ inyuĩ nĩ ciĩko cia hinya na morirũ o na ciama iria Ngai aringire na ha na ũndũ wake gatagatĩ-inĩ kanyu, o ta ũrĩa inyuĩ inyuene mũĩ. Koguo Petero araria ũhoro wa ũ? Araria ũhoro wa Jesu ũrĩa ũrarĩ kũu Jerusalem. Mũndũ ũcio mũronaga rĩ, ehe. Twendithire kauga atĩrĩrĩ, ũcio rĩ, arĩkia kũneanwo o ta ũrĩa Ngai atuĩte na ũrĩa amenyete o mbere, nĩwe mwa mwamwambithirie mũtĩ igũrũ, mũkĩmũragithia na moko ma andũ atũrĩku. Nake nĩwe Ngai ariũkirie, akĩmuohora O ũcio. atigane na ruo rwa gĩkuũ, nĩ gũkorwo Nĩgũkorwo gũtingĩahotekekire atĩ atũre anyitĩtwo nĩkĩo, nĩgũkorwo Daudi 25 rĩu. Nĩgũkorwo nĩgũkorwo Daudi Daudi ekuga ekuga atĩrĩ ũhoro wake, nĩndonaga Mwathani e mbere yakwa hingo ciothe, nĩ ũndũ rĩ, guoko-inĩ gwakwa kwa ũrĩo, nĩgetha ndikae kwenyenyeka. Nĩkĩo ngoro yakwa yacanjamũkire, naruo rũrĩmĩ rwakwa rũgĩkena, ningĩ mwĩrĩ wakwa naguo no ũtũre ũmwĩrĩgĩrĩire, tondũ ndũkarekereria roho wakwa ũrĩre kwa kwa ngoma, ngoma, ona ndũkare ona ndũgetĩkĩra ũrĩa waku mũtheru akĩonane na kuora. Nĩ ũmenyithĩtie njĩra o ĩrĩa iria cia muoyo. Koguo rĩ, kambũri ona ũtegũthiĩ mũno rĩ, it is clear. Daudi akĩratha rĩ, ndararatha ũhoro wake, araratha ũhoro wa Mesia ũrĩa ũgoka bũrũri-inĩ wa Isiraeli. Wa Isiraeli. Na nĩwe ũcio bao mũndũ ũgwĩtwo Betũrũ rĩ, aimbũra o wega mũndũ ũcio mũrambithirie rĩ, Daudi nĩwe arĩtie ũhoro wake atĩ ndakonana na kuo na kuora, ndakonana na kuora na ndakarekererio roho wake ũtũre ũnyitĩtwo nĩ hinya wa gĩkuũ. Wanyita? Na rĩu gĩkĩ nĩkĩo mwĩrĩ ũyũ, nĩwe mwĩrĩ wa Ngai, tondũ nĩwe wakuire na nĩwe wacokire kũriũkio, nĩguo maandĩko maiga. Ingĩũria atĩrĩrĩ, Ũria. Mũtungatĩri, nĩgetha tũhe ruco, no ngwĩhoe, ingĩũria atĩrĩrĩ, tũgũthomete ibuku rĩrĩkũ rĩa Thaburi? Thaburi 16. Thaburi 16 ĩkugaga atĩrĩrĩ, twathoma 16 kĩ? 16 twambia 7. 16 7, eh? Ĩrauga atĩrĩrĩ, nĩ kũgatha ngũgatha Jehova, o we mũhei kĩrĩra, onacio higo ciakwa rĩ, ikandara ũtukũ. Haya, ũcio niĩ niĩ ndaũkagwo nĩ Daudi, tondũ Thaburi ĩkĩarĩtie o ũhoro wa niĩ, wa niĩ. Haya, rĩu ũngĩthoma Thaburi 3, ĩrauga atĩrĩrĩ, ĩ Jehova, tiga kũndũithia ũrĩ na marakara, ona kana ũherithie ũrĩ na marũrũ. Ũcio nake nũ? Nowe mũrũ wa mũndũ. Aca we. Reke ngũtarĩrie nĩgetha ũmenye ũguo nĩguo rĩ, mũndũ ũgwĩtwo kambũri rĩ, nĩ ararĩra, nĩ ararĩra Haya. ithe. Haya, tareke tũthiĩ o kahora. Mũndũ ũgwĩtwo mũtungatĩri Joyfrey. Na nĩgetha ihane ta ngũhũthahũthia ũhoro ũcio rĩ, ũhoro nĩ ũhingaga maita merĩ. Ũhoro nĩ ũhingaga maita maya Merĩ. Kĩruru kĩaguo na ũma waguo. Wanyita? Daudi rĩ, nĩwe warĩ mũthamaki thĩinĩ wa Isiraeli, na Ngai araiga atĩrĩ, nĩ ndĩyoneire Daudi ũrĩa ũkũhingia maũndũ mothe marĩa nyenda. Nake Kristo oka gũkũ thĩ rĩ, akaria ciugo o icio, njũkĩte kũhingia maũndũ mothe marĩa wenda. Koguo nĩ ũkaga ĩ maita merĩ. Na nĩguo Prophecy. Ruco auga wa mũkararia. Aiga atĩa? Haha ibuku-inĩ rĩrĩ rĩa 16. 16 rĩ, auga ũhoro ũcio wauga Maita atĩa? merĩ. Anyita nĩ ha? Nĩ ha? Haha arĩrĩria ũhoro wa kuora rĩ, ti Daudi, tondũ Daudi nĩ orire, nĩ abuthire. Na nĩguo ngugĩte. Nĩguo ekugĩte. Hau nĩ right. Na kuga Ũguo nĩ nĩguo. na mũthikĩrĩrie, na kuga atĩ nĩwe mũhei kĩrĩra ĩ. No maita merĩ. Gotige. Nĩ Daudi waheirwo kĩrĩra kana nĩ Jesu? Jesu nĩ aheirwo kĩrĩra kana nĩ Daudi ũhetwo kĩrĩra? Jesu. Jesu nĩ aheirwo kĩrĩra kana nĩ Daudi ũhetwo kĩrĩra? Araiga atĩrĩrĩ, Jesu, o ũrĩa njiguĩte rĩ, nĩguo njuga, o ũrĩa njiguĩte nĩguo njugaga. Ĩĩ. Aya, tareke O ũrĩa njiguĩte nĩguo nĩguo njuga. njugaga. Tareke njũrie brother Joyfrey kĩũria kĩmwe nĩgetha tũkũhe kĩrĩa. Ũguo rĩ, ũguo ibuku rĩrĩ rĩa Thaburi, tondũ ngwĩciria Prophecy nyingĩ. Ũrĩa ti nyingĩ, ngwĩciria rĩu nĩ kũringana nawe rĩ, ũhoro ũyũ wothe nĩ wa Mwathani, ti Daudi. Ndaiga atĩrĩ, ũrahinga maita maya, ũrahinga maita merĩ. Haya, ta rĩu ũngĩthoma Thaburi 31, ũrauga atĩrĩrĩ, we Jehova nĩwe ndĩrahĩire, ndũkanakĩreke njonoke, tondũ wa ũthingu waku rĩ, hatũrithia. Ũcio nũ? Ona Jesu arakiuga o ũguo. No rĩu haha takĩrĩ Jesu ũraria. Nĩ Daudi ũyũ, ndigwĩrire nĩ mũnabii, na mũnabii ũyũ rĩ, nĩ araria maũndũ tarĩ we mwene araria make, no nĩ kũrĩ maũndũ magoka nĩgetha mahinge ha. Nĩgetha mahinge Na nĩkĩo ũrakora Jesu akiuga ũhoro-inĩ ta rĩu rĩ, for example ngũhe haha rĩ, kaĩ Jesu araiga atĩ harĩa mũgũnda-inĩ wa Gethsemane, Johana 17, araiga atĩrĩrĩ, njokia riri-inĩ. Nĩwona? Nĩge akiuga njokia riri-inĩ ũcio rĩ, nĩ amũhatũre rĩu harĩ hinya wa gĩkuũ ũrĩa warĩ mbere yake. Haya, ta reke ngũrie kĩũria Joyfully. Ĩĩ. Eh, nĩ nduĩkire confused Yes. eh, o tũkĩambĩrĩria Ĩĩ. tondũ tũgĩtigana nawe haha na ndakũririe Ĩĩ. o maita merĩ matatũ rĩ Mm. eh, gwatuĩkire eh, mwathani ariũka mwathani akua akuire biũ Mm. tũgĩtigana nawe haha Ĩĩ. Ngai akĩoya mwĩrĩ ũcio. Ngai akĩoya mwĩrĩ ũcio. Rĩu ngũkwĩra ngwendaga tũthiĩ igũrũ rĩu nĩgetha twenderee Haya, ta reke wathiĩ kũngĩ. amba ũtige Njokire thutha Mwĩrĩ nĩgetha kũrĩa- rĩrĩ mwĩrĩ mũndũ kũrĩa ũrĩ. anyite. Eh, hatirĩ hatirĩ na Tũthiaga thĩna kũrĩa mwĩrĩ ũrĩ. Ĩĩ nĩ ngwendaga tũthiĩ hau bado tondũ tũgĩtigana na mũndũ ũgwĩtwo Joyfrey haha rĩ twatiganĩrĩire mwathani nĩ akua na nĩ ora na nĩ athiĩ na nĩ ariganĩra na ngĩkũria atĩrĩrĩ nũ ũgacoka kũgĩra andũ ake Rĩu Nĩ rĩ tondũ Tuga nĩ agũcokia. Tuga nĩ amba agacokia. ũtige tu Ĩĩ. ona nĩ ngwĩciria nĩ anjokirie kidogo anjĩrire gũtirĩ kĩndũ ta kĩu angorwo angorwo video ndĩrahenania thiĩ tu na mbere. Haya, ngĩkũria atĩrĩrĩ, nĩguo ndakũririe atĩrĩrĩ, eh, na ndacokerithĩirio maita maigana ũna ũguo gũtirĩ mũndũ ta ũcio. Ĩĩ. Okay. Haya, na nĩguo ndakũririe atĩrĩ tondũ ciarĩ ciũria igĩrĩ. Eh, ũguo tondũ niĩ ndakũririe niĩ njũĩ thaa ici e guoko-inĩ kwa Kwa ũrĩo. ũrĩo. Ĩĩ ndaririkana Ĩĩ, ũkĩnjĩra ĩĩ, ũguo. ũkĩnjĩra hatirĩ kĩndũ ta kĩu. Nĩũranyita? Na rĩu ningĩ nĩwaria ũhoro wa Jesu Kristo. Haya, na nĩguo ndacokire ngĩkũria atĩrĩrĩ, ũguo gũtirĩ igũrũ rĩthiagwo, ũkĩnjĩra hatirĩ. Handũ haha ũrona atĩa? Ndũrahĩngĩca Atĩrĩrĩ, mũndũ, atĩrĩrĩ. ũrakĩhĩngĩrĩca. Okay, ũrutani Niĩ rĩ. nĩndĩrarigwo ngũnyita ha. Ũrutani mũndũ ũgwĩtwo Kambũri rĩ. Eh. Eh, ũrutani ndũtonyaga Kana hĩndĩ ĩmwe. nĩtaranyita wega. Ndũtonyaga hĩndĩ ĩmwe. Oh. Tondũ rĩrĩ, ũyũ nĩ ũhoro wa ũguũrio. Na ũguũrio ndũtonyaga o rĩmwe. Wanyita? Ona kiugo kĩraiga nake Jesu rĩ agĩkĩrĩria kuongerereka ũgĩ. Ũgĩ. Jesu we mwene kiugo kĩu gĩatuirwo mũndũ, maandĩko maraiga akĩthiĩ na mbere na kuongerereka ũ Ũgĩ. Wanyita? Arongerereka ũgĩ nĩkĩ? Tondũ no arathiĩ amenyete Yes. ũrĩa wamũrekirie gĩtũmi nĩ kĩ na we nĩwe kĩ Yes. o ũrĩa arathiĩ akĩmũtara Yes. nĩguo Luka 2:52 ĩraiga agĩthiĩ akĩongererekaga ũgĩ na agĩthiĩ na mbere na gũkũ. Eh, ũhoro ũyũ nĩ wa hitho Kambũri. Yes. In fact doctrine ĩyo ĩkoragwo ĩ nditũ mũno. Yes. The doctrine of the Godhead. Yes. Okay? Yes. Na nĩkĩo onaga kwĩna ũtatũ mũtheru na nĩ kũrĩ ũmwe. Okay, rĩu niĩ njaragĩria ũhoro wa ũmwe no ti ũtatũ mũthe no ti ũtatũ mũtheru na nĩkĩo tũroranwo nawe. Niĩ ndiaragĩria ũhoro wa ũtatũ mũtheru Thĩna waguo tondũ nĩ kĩ? ĩyo nĩyo rĩu ĩyo nĩyo Roman Catholicism Eh, ũtatũ ya mũtheri. ũtatũ Eh, mũtheru. Ngai na Jesu na Roho. Ĩĩ ũcio nĩ ũtatũ mũthe We ndũĩ ũcio. Horera Eh. ndũgekĩre ciugo kanua-inĩ gakwa Kambu ndũgekĩre ciugo kanua-inĩ gakwa. Eh. Rĩu rĩ njokire thutha nĩgetha rĩrĩ mũndũ ũgwĩtwo Rũcũ hamwe nawe na mwĩroreri wakwa anyite wega. Ndaiga atĩrĩrĩ, Isaya nĩ arathĩte kwĩ mwĩrĩ ũkariũka. Mwĩrĩ waũ? Wa Kristo. Wĩtirwo hau, hau nĩ Ngai tondũ hau hatigwetetwo Kristo. Nĩ Ngai wara Waragia. Waragia. Kristo nĩ kuga mũitĩrĩrie maguta. Na ũcio waciarirwo nĩ Maria rĩ, ndaitĩrĩirio maguta nginya hĩndĩ ĩrĩa abatithirio. Ũguo ũrenda kũnjĩra kwĩna ũrĩa waciarirwo nĩ Maria na Kristo na mũrũ wa mũndũ. Nona rĩu, nona nyita haha kambũri. Eh. Na ndũgateng'ere mũno, ti ũndũ Ndigũteng'era. mũritũ, tũthi kahora. Tũthiĩ o kahora. Nĩ iga, tũcoke Isaia oiga atĩrĩrĩ, Eh. mwĩrĩ wakwa nĩ ũkario, Nĩ ũkariũka. kĩu wambe ũnyite. Ngai kaĩ Ngai akuĩte? Mwĩrĩ. Ngai. Ngai nĩ akuire mwĩrĩ. Kũria Joyce rĩ, Ĩĩ. mwĩrĩ ũcio wĩnaguo nĩ waũ? Ũyũ nĩ wakwa. Ti wa Ngai? Okay, tũngĩthiĩ tũngĩthiĩ deeper rĩ. Cokia ũrĩa ndĩrakũria. Nĩ ti wa Ngai, nĩ wakwa. Ũyũ nĩ wakwa ti wa Nĩ Ngai. waku kĩũmbe? Nĩ wakwa kĩũmbe. Nĩwe wĩhete? Ti niĩ ndĩhete. Tondũ niĩ njũĩ atĩrĩrĩ, Ĩĩ. ona mbairũ ĩno gũtirĩ ndĩngĩoneka hatarĩ Ngai. Koguo indo ici ciothe nĩ cia Ngai. Koguo ũkiuga atĩ mwĩrĩ wakwa ĩ, ti kuga atĩ ti that means atĩ nĩ wa Ngai ũcio mũmbi. Kiugo nĩ atĩrĩrĩ, Nĩ mwĩrĩ Ngai atĩrĩrĩ. ara- nĩ mwĩrĩ Ngai arahũthĩra. Ona ndĩrenda rĩrĩ. Atĩrĩrĩ. Nĩ mwĩrĩ Ngai arahũthĩra. Ũndarĩrie wega Joyce ũnjĩre Ĩĩ. atĩrĩrĩ. Kaĩ Ngai akuĩte. Nona kambũri, ngwenda atĩrĩrĩ, njokire hau nĩgetha rĩrĩ, tuone ũrĩa Ngai arathĩte na ũrĩa aroka. Ngwĩrire atĩ nũ wokaga Isiraeli? Isaia 35 ithatũ ĩtwĩrire nũ ũgoka gũkũhonokia? Nĩ Ngai. We mwene. We mwene. Ngai oka ndakũria nĩho ũhoro ũcio wahingĩire. Mathayo 11 Johana rĩrĩa oririe nĩ we kana nĩ ũngĩ ũgoka? Kristo akĩmera atĩrĩrĩ, thiĩni mũmwĩre ũrĩa muona na ũrĩa mũiguĩte. Itumumu nĩ irahona. Kwoguo rĩ, Ngai nĩ arĩkĩtie gũka Isiraeli. No oka Isiraeli na njĩra ĩrĩkũ? Na njĩra ya mwĩrĩ ũyũ waciarwo nĩ Maria. Nĩgetha ahingie ciugo irĩkũ? Ũyũ waciarwo nĩ Maria rĩ, kambũri rĩ. Na rĩu Joyful rĩ, Ĩĩ. ũtagĩtĩkĩtie ũtatũ mũtheru. Ĩ, a- nĩ ta- Na haha nĩ twaingĩra Tamba ũtige- tũtige kwamba gũthiĩ hau kambũri ĩ, twambe tũikare he tondũ twĩ mwĩrĩ. he Ngai Ĩĩ. na rĩu he Jesu Ĩĩ. na ũnjĩrie atĩrĩ kĩambĩrĩria Ĩhĩ. roho ũhoro ũyũ nĩ wa roho Mm. githĩ tiguo Ĩĩ. na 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 na, na, na he kĩũria ndĩrenda ũnjokerie Ĩĩ. kaĩ Ngai akuĩte Ndĩrakwĩra atĩrĩrĩ kambũri na nĩ ngwĩrire rĩngĩ hĩndĩ ĩrĩa tũkwaria ũhoro ũcio rĩ ũnyite maũndũ maya nĩ harĩ mwena wa mwĩrĩ na roho nĩ sawa sawa Petero wa mbere 3:18 ĩraiga atĩa akĩũragwo ha ũhoro wa mwĩ ũ Kristo Mhm. rĩu ũyũ ũraciarwo rĩ nĩwe Jesu Kristo nĩguo nĩguo ngũtware kahora Mm. ũyũ ũraciarwo nĩ Maria rĩ aretwo ena taitũ cigana aretwo atĩa mbere mũrũ Mhm. ũyũ ũraciarwo nĩguo Mm. nĩ mũrũ Mm. wa Ngai Mm. ĩyo nĩ taitũ ĩmwe Mm. mũrũ wa Ngai sawa sawa Mm. Johana akamwĩta atĩa gatũrũme Mm. ici nĩ taitũ Mhm. sawa sawa Mm. we mwene nĩ areĩta mũrũ wa Ngai. mũrũ wa mũndũ Mm. mũrũ wa mũndũ Mm. nĩwanyita Mũndũ nũ? mũrũ wa mũndũ Mm. netwo mũrũ wa mũndũ nĩkĩ Mm. nĩ tondũ nĩoire mũhianĩre ũrĩa tũthomire Ahibirania igĩrĩ ikũmi na inya kiugo kĩraiga o ta ũrĩa ciana igwatanĩire ũhoro wa nyama na thakame Mũndũ rĩ aciarirwo nĩ mũndũ. onake rĩ Ĩĩ. oire he took part of the same Yes. Aki, he took part ndoire the whole thing Yes. oire part of the same Na akĩciarwo nĩ mũndũ. rĩu Ngai rĩ rĩu ũyũ mũrũ wa mũrũ wa Ngai rĩ Mm. nĩwe gatũrũme rĩ Mm. nĩwe mũrũ wa mũndũ rĩ Mm. ũyũ nĩguo mwĩrĩ wa Ngai Haya, nani no ngũrie kĩũria. ĩĩ Hĩndĩ ĩrĩa hĩndĩ ĩrĩa gũtagĩte mwĩrĩ ũyũ wa Ngai rĩ, ĩhĩ Ngai arĩ kĩ? Ngai arĩ roho Nĩwanyita? Ngai arĩ roho. Ngai arĩ roho Ĩ rĩrĩa gũtagĩte roho. Ngai nĩwe roho ũgũtirĩ na Ngai na roho Gũtikoragwo na Ngai na Jesu na roho. Ũrĩa kũrĩ kambũri rĩ ũnyite haha Mm. Ngai rĩ Mm. haha ũnyite wega Mm. Ngai rĩ nĩwe roho Mhm. wanyita Mhm. Jesu rĩ rĩu njũke tu orebo-inĩ ĩyo rĩ rĩ Jesu rĩ nĩwe mwana wa Ngai Mhm. nwanyita Mm. haya na rĩtwa rĩtwa rĩrĩ Jesu rĩ Mm. ti rĩa ũcio waciarirwo nĩ Maria ti rĩake Mm. ti rĩake Mm. Johana ikũmi na ah, Johana 17:11 thomera Johana ndenda ũnyite ũndũ ũyũ wega mũno Ĩĩ. ũcio waciarirwo nĩ Maria etirwo Jesu Kristo nĩguo ona Johana- ndetirwo Jesu etirwo Jesu Johana 17:11 irauga 17:11 atĩrĩrĩ. iraiga atĩa Namba cia magũrũ-inĩ nĩ 12:27 irauga atĩrĩrĩ. Ĩĩ. Na rĩu niĩ Mhm. na rĩu niĩ gũkũ thĩ ndicoka gũkorwo kuo Ndicoka gũkorwo no kuo. aya megũikara o gũkũ thĩ Ĩĩ. na niĩ nĩ ngũka kũrĩ we Ĩhĩ. awa mũtheru Ĩhĩ. maikaragie Ĩhĩ. thĩinĩ wa rĩtwa rĩaku rĩrĩa ũhete kinyia hau maikaragie Mm. thĩinĩ wa rĩtwa rĩaku rĩrĩa ũhe ũhete ũyũ waciarirwo nĩ Maria rĩ Mm. etirwo Jesu nĩguo Mm. etirwo Jesu Mm. no rĩtwa rĩu nĩ rĩaũ Nĩ rĩake ĩhĩ ti rĩake aiga atĩ maikaragie na ũndũ wa rĩtwa rĩu rĩaku ũhe Nĩ- rĩu rĩu- rĩu nĩ rĩa Rĩu Ngai rĩtwa rĩrĩ Jesu rĩ nĩ rĩtwa rĩa Ngai na nĩrĩo rĩtwa rĩatũrĩte hitho-inĩ kuma agu na agu haya ta reke nani ngũrie ĩĩ eh, eh, mwathani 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 nĩ- mwathani nĩ- kũringana na na ũrĩa niĩ njũĩ Ĩĩ. mwathani nĩ akua Ĩĩ. thikũ ithatũ ariũka Yes. ambata igũrũ na ũmũthĩ atũraga guoko-inĩ kwa ũrĩo kwa Ngai nake Ngai akiuga atĩrĩrĩ nĩ ngamũtũmĩra roho mũtheru Mm. Rĩu- agĩtũmaga roho mũtheru na nĩwe roho mũtheru Eh, o- ka- kambũri Oi, na nĩkĩo ũrakora andũ aingĩ matirahota kũnyita ũndũ ũyũ and we need a lot of time nĩgetha andũ mahote kũmenya mystery ĩno nĩ ĩrĩkũ ta thomera rĩrĩ nĩgetha o hau tũrĩ Mm. ta thomera rĩrĩ Mm. ah, Timotheo wa mbere 3:16 Mũthee reke tũthome ibuku rĩrĩ ngũhe nĩma Ĩĩ. Timotheo Timotheo wa mbere 3:16 ĩyo hau Ĩno ũthiĩte haha. ĩno haha Ĩno haha. thutha. Ĩĩ Timotheo wa mbere Timotheo wa mbere ĩno 3:16 ĩrauga 3:16 atĩrĩrĩ ĩraiga atĩa ĩrauga atĩrĩrĩ Mhm. 13:15 namba cia magũrũ-inĩ 16 ĩkauga atĩrĩrĩ eh, na rĩrĩ Ĩĩ. hatirĩ nganja Hatirĩ nganja. atĩ ũhoro wa kwĩyamũrĩra Ngai nĩ hitho nene ma Nĩ hitho. Mbere Guo nĩ nĩ wake owe owe. yes Ehe. ũrĩa wonanirio ena mwĩrĩ Ũrĩa wonanirio ena mwĩrĩ nĩ wake owe owe ũrĩa wonanirio ena mwĩrĩ. Ehe. Reke tũcokere Ĩĩ. na rĩrĩ hatirĩ nganja Ĩĩ. atĩ ũhoro wa kwĩyamũrĩra Ngai Ehe. nĩ hitho nene ma Ĩĩ. naguo Nĩ wake. naguo nĩ wake Ehe. owe Yes. Ũrĩa ũrĩa wonanirio ena mwĩrĩ agĩtuo mũthingu nĩ roho Nĩwanyita hau? Nĩwanyita? Ũhoro wa kwĩyamũrĩra Ngai nĩ hitho nene, naguo nĩ wake o we wonanirio arĩ na mwĩ na mwĩrĩ ũ Ngai. Nĩwanyita? Agĩtuirwo mũthingu atĩa nĩ roho na Ngai nowe Rĩu roho rĩ, amba ũnyite hau kambũri, ndũkambe kũrũa na maandĩko mau tondũ wambe ũnyite nĩguo maraiga. Kũringana na ũrĩa ũranjĩra. Nĩguo maraiga. Nĩwona rĩu arĩkia arĩkia kũmba mwĩrĩ ũyũ rĩ, nĩwaigua onanirio na mwĩ na mwĩrĩ Nĩwanyita? Onanio na mwĩrĩ rĩ, mwĩrĩ ũyũ ũgĩtuo mũthingu nĩ Ithe witũ. Nĩwanyita? Nĩgetha ũtuĩke igongona ikinyanĩru rĩa gũkũra mũndũ. Nĩ Rĩkia watuo hau, mũthingu nĩ Roho. rĩkia hau, rĩkia hau. Rĩu nĩ mũrũ wa Ngai. Rĩkia hau, rĩkia hau, mũtige kũrũa na Agĩtuo maandĩko. mũthingu nĩ Roho, Ehe. akĩonwo nĩ araika, Ehe. ningĩ ngumo yake ĩkĩhunjanĩrio kũrĩ andũ a ndũrĩrĩ ciothe. Nĩ ndũrĩrĩ ihunjĩirio ũhoro waũ? Ĩ wa Ngai. Githĩ ti wa Ngai? Ĩni. Koguo nĩwe wonanirio arĩ na mwĩrĩ na nowe ũhunjagio kũrĩ andũ othe. Ehe. Agĩgĩtĩkio nĩ andũ a gũkũ thĩ na akĩiyũkio riri-inĩ. No aiyũkirio kũrĩa riri-inĩ. igũrũ. No aiyũkirio riri-inĩ. Nĩ Jesu. Nĩ Jesu aiyũkirio Haya, riri-inĩ. ũhoro ũcio toguo ũcio tũkugaga nĩ waũ? Nĩ wa Ngai. Ĩni. Haya, na niĩ ndĩrenda Koguo gũkũria Ngai atĩrĩrĩ. rĩ, Ngai nĩwe Jesu Kristo. Aca. Kũringana na ibuku rĩrĩa twathoma Joyful rĩ, Yes. ũnjĩrire Ngai nĩwe roho. Na noguo ndirarega. Na noguo. Ĩĩ ndirarega. Ona ndirarega ona niĩ. Ũguo Rĩu niĩ nĩguo. nĩ gũkena ndĩrakena rĩu rĩrĩa Ĩĩ, tũraria ũguo ngona ĩĩ. No rĩu haha rĩ, Ĩĩ. wanjĩra atĩrĩrĩ, eh, atĩ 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 eh, na rĩrĩ Ĩĩ. hatirĩ nganja Hatirĩ nganja. atĩ ũhoro wa kwĩyamũrĩra Ngai Ngai nĩ hitho nĩ nene hitho. Nĩ Ma. nĩ hitho nene ma nene ma. Mbere Na- nene that is a disclaimer. nĩ disclaimer actually Nĩ disclaimer. na nĩ na, na, na kiugo gĩkĩ ma Ĩĩ. Ĩĩ, Nene ũmenye nĩ- ma. yes ũmenye nĩkĩo gĩkuĩte mũhari ũcio wothe Wothe. Nĩwanyita? Ĩhĩ. naguo nĩ wake owe Owe. yes Ũ. Ngai Ehe. ũrĩa wonanirio ena mwĩrĩ Ũ. rĩu ũcio nũ Nũ wonanirio ena mwĩrĩ? Jesu nĩwe wonanirio ena mwĩrĩ ti Ngai Ĩhĩ. Rĩu nĩ wakararia. Rĩandĩko rĩu rĩronania atĩrĩ, o rĩigire atĩrĩrĩ Isaia akĩratha, mwĩrĩ wakwa. Haya, nani ndirareha hatikĩrĩ na thĩna. Ĩĩ. Haya, Ehe. agĩtuo mũthingu nĩ roho. Agĩtuo ĩni. Roho nũ? Roho nĩwe Ngai. Agĩtuo mũthingu. Kũu nĩ kuga agĩtuo Atĩrĩrĩ, mũthingu. amba ũtige Joyful rĩ. Ĩĩ. Joyful nĩ tũthiĩ kahora Ĩĩ. na tũthiĩ wega. Ũnjĩrire Ngai nĩwe roho. Nĩguo? Ĩĩ. Na haha rĩ, Ĩhĩ. ĩ? He kĩndũ kĩngĩ kĩagĩa mwĩrĩ. Ona tiga mwĩrĩ. Ũnjĩrire atĩrĩrĩ, Yes. Ngai nĩwe roho. Na rĩu haha mwĩrĩ rĩ, nĩ wonanio na nĩguo na nĩ mwĩrĩ wa Kristo na nĩwe Ngai. Ĩ, atĩrĩ nĩwe Ngai thikĩrĩria. Haya, na arabu rĩ, arabu rĩ, agĩtuo mũthingu nĩ roho. Na wanjĩra roho nĩwe Ngai. Nowe Ngai. Na mbere nene ndakwĩra nĩ disclaimer. Nĩ disclaimer. Haha hatuĩka akĩonanio ena mwĩrĩ rĩ. Rĩu mwĩrĩ ũyũ nĩguo ndĩrakwĩra na ũnyite haha kambũri. Mwĩrĩ ũyũ rĩ nĩguo mũrũ wa Ngai. Na nĩguo Ngai. Mwĩrĩ wa Ngai tiguo Ngai, tiwe Ngai. Ĩhĩ ndiraiga ũguo. Ũyũ waciarwo nĩ Maria rĩ nĩguo mwĩrĩ wa Ngai. No tiwe Ngai. Nĩwe wĩtagwo mũrũ wa mũndũ, nĩwe wĩtagwo gatũrũme. Nĩwanyita? Twĩ hamwe rĩu? Aca. Ũhoro ũcio nĩ wa kũritũhĩra kambũri. Ũhoro ũcio nĩ wa kũritũhĩra. Ta rĩu ũngĩthoma Yaka rĩrĩ. tũthiĩ karĩa twandĩka. Ĩke haha. Nĩwe mũrũ wa Ngai. Nĩwe gatũrũme. Nĩwe Nĩwe mũrũ wa mũndũ. Ĩĩ. Na othe rĩ. Ehe. Gĩkĩ nĩkĩo kĩra constitute mwĩrĩ wa Ngai. Mwĩrĩ. Na wauga atĩrĩrĩ. Ĩĩ. Ũyũ nĩ mwĩrĩ. Nĩ wauga nĩ mwĩrĩ wa Ngai. Ĩĩ, ũcio nĩguo rĩu mwĩrĩ wa Ngai. Na nowe ũ? Mwĩrĩ ũyũ wa Ngai rĩ, nĩwe ũraciarwo nĩ Maria. Mwĩrĩ wa Ngai nĩguo ũraciarwo nĩ Maria. Nĩguo ũraciarwo nĩ Maria. Arĩ ta mũrũ wa Ngai. Okay? Tondũ ngũcokeirie Isaia 26 nĩgetha ngũrutĩrie hau. Nĩgetha tũke haha gatagatĩ, rĩu haha araciarwo, nĩgetha rĩu tũcoke rĩu tũthiĩ harĩa andũ matarĩ maranyita, tondũ nginya aya matirĩ maranyita. Ũrĩa acokire o ũrĩa arĩ. Na nĩkĩo rĩu ũyũ rĩ, gatũrũme gaka na kĩrĩ, ka mbũri rĩ, arahoya Ngai, njokia riri-inĩ. Rĩu mwĩrĩ ũyũ rĩ, nĩ kuga ũraiga ũheo riri ũrĩa warĩ naguo. Ũtanatuĩka mwĩrĩ warĩ, warĩ kĩ? Warĩ kiugo kĩa Ngai. Nakĩo kiugo kĩa Ngai rĩ, kaĩ, kaĩ Johana ĩmwe ĩmwe ũratũthomeire ũratwĩra atĩa? Naguo ũhoro warĩ kĩ? Tareke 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 twĩke ũguo. Ũratũthomeire ũratwĩra kĩ? Reke wambe ũnjokerie, ũranjĩrire nĩ kĩ? Ĩ mũcokerie. Arĩ ũhoro. Ũhoro nũ? We ũratwĩrire ũhoro nũ? Ũhoro nĩ mũrũ wa Ngai. Ĩ kũringana na Johana ĩmwe ĩmwe ĩraiga atĩa? Naguo ũhoro warĩ kĩ? Ũhoro warĩ ũngai. Ĩĩ. Rĩu nĩwe- Nĩ- nĩ ndĩro- ndĩraigua Nĩ sawa. ũguo. Rĩu nĩ wakĩnyita gambũri? Rĩu Ũhoro topic matũũraga ĩno na rĩ. Ngai. Haya tareke tareke tũhe Ruco kahinda ĩ. Ĩĩ. Ũkorwo wagĩkunda tũmaĩ mũthuri. Nĩguo. Nake mũndũ ũgwĩtwo Ruco nĩ njũĩ mũthuri mũgĩ ũhoro ũcio wothe twaria. Enaguo. Ĩ wĩ naguo. Eh, we ũgũtũbundithia atĩa Rĩu rĩ, kũringana na, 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 na ũhoro ũrĩa twaheo nĩ mũtungatĩri Joyfully? Reke ngwĩre, twĩna thĩna, kwĩna thĩna mũingĩ mũno thĩ ĩno. Na eh, ũhoro wa Ngai ĩ, nyambe njuge, nĩ njugĩte ũhoro wa Ngai nĩ maita merĩ, yani ũkinyagĩra andũ wĩ maita merĩ, Ĩ, ũhoro wa wa direct, production arauga ũhoro wa wanĩrĩre. direct, ũhoro wa direct na wa indirect. Eh, na nyambe njĩre nĩ ũndũ wa comment icio nyonete ĩ, nyambe njĩre atĩrĩrĩ andũ, ũhoro ũrĩa waheirwo, ũrĩa warehirwo, ũrĩa waheanirwo nĩ Ngai ũkĩnengerwo Musa, ũnengeragwo mũndũ wĩ ndaka-inĩ aũnyite. Ndũbatiĩ, ti atĩ, ti ũguo mũndũ augaga atĩrĩrĩ, atĩ Ngai he roho wa kũ understand. Ũhoro ũcio wa understand nĩguo ũgĩaga roho kũringana na maandĩko. Koguo ĩ, ũhoro ũrĩa ũkũgĩraga ndaka-inĩ, koguo wagĩrĩire kũũnyita ũtarĩ kĩndũ. Yani wĩ plain. Ndiũĩ nĩwanyita ũrĩa ndĩroiga? Ndakũnyita. Yani atĩrĩrĩ, mũndũ nĩ akorwo harĩa ndoĩ ũndũ, ũhoro ũrĩa waheirwo Musa nĩ direct ũũ atĩrĩrĩ, mũndũ ũcio agĩrĩire kũũtaũkwo. Koguo ĩ, koguo tũgĩthoma ũhoro wĩgiĩ atĩ ũhoro ũrĩa Musa aheirwo ĩ, ti ũhoro wĩ kuga atĩrĩrĩ, atĩ atĩ hau ũrataũra atĩa, tondũ Ngai we mwenyewe nĩ ũreyugĩra atĩrĩrĩ, Musa ndĩmwaragĩria ĩmwe kwa ĩmwe, Ĩmwe kwa ĩmwe. ndimwaragĩria na thimũ, ndĩmwaragĩria ũhoro mũtaũku, tũkarĩanĩria na tũnua, yani twaranagĩria na tũnua mohoro mata mohoro mataũku. Mataũku. Koguo ũhoro Ũhoro ũcio aya ĩ, maragĩria na iroto na ĩ, cioneki. ũhoro ũcio ndũrabatara gũtaũrwo. Aca. Koguo ĩ, ũhoro ũcio Wĩho. ũguo, yani ũhoro ũcio ũguo ũroiga ĩ, Wĩho. ũguo nĩguo ũroiga. Ũguo nĩguo ũroiga. Hatirĩ ti atĩ nĩ Hatirĩ ũro- kĩndũ ũrataũra. yani hatirĩ ũndũ ũroiga. Yani hatirĩ ũndũ ũngĩreka atĩa. Yes. Na nĩkĩo ũhoro ũcio ũngĩanjia kũheanwo nĩ maheirwo mĩgate ĩtarĩ mĩkĩre ndawa ya kũimbia. Tondũ nĩũĩ Jesu agĩũka akiuga mũgate wa muoyo akĩmaanica kiugo. Ĩĩ nĩguo. Rĩu makĩanjia kũheo ũhoro ũrĩa ĩ, maheirwo mũgate ũtarĩ kĩ? Ũtarĩ ndawa ya kũimbia. Kuonania atĩrĩrĩ, ũhoro ũyũ ndĩramũhe ĩ, mũrĩwoyaga ũguo. Ndĩraria ũhoro wa ũ? Ndĩraria ũhoro wa maathani. Mũrĩwoyaga atĩa? Ũguo. Koguo hatirĩ ũndũ ũngĩ ara, yani Musa akĩrwo ritho rĩrutwo rĩigĩrĩrwo haha nĩ kwa mũhiano. Musa akĩrwo ritho rĩrĩ rĩrutwo rĩigĩrĩrwo haha ĩ, ndaramaanica atĩ rĩhingwo ũũ. Aramaanica rĩigĩrĩrwo ha? Hau. Hatirĩ ũndũ ũngĩ, yani ndaramaanica ũndũ ũngĩ. No ciena tofauti na andũ aya angĩ, tondũ aya angĩ nĩ mahetwo ũhoro ũtarĩ mũtaũku. Kũringana na brother, oiga oiga atĩrĩrĩ, atĩ Ngai, Ngai nĩwe wokĩte, Ngai nĩwe Jesu Kristo. Brother wa mbere nĩ kuonania ndoĩ Kristo nũ. Kristo. Kristo. Na rĩtwa rĩrĩ ti rĩtwa original, rĩtwa original nĩ Mashiach, ĩ tiguo? Nĩ Mashiach. Ĩĩ Mashiach. Nĩ kuga mũitĩrĩrie maguta. Nĩguo? That's true. Na angĩkorwo Kristo nĩ Kristo nĩwe Ngai ĩ, nĩ kuonania atĩrĩrĩ, ũcio ũramũitĩrĩria maguta nũ? Nĩ ta kuga hena ũngĩ mũnene kwĩ Ngai. Tondũ Kristo hasa ti rĩtwa rĩa mwĩrĩ, ĩno nĩ title. That's Rĩrĩ ti ĩno ti noun. Ĩno nĩ verb. No igua? Kristo ĩ nĩ kuga mũitĩrĩrie, anointed one. Kuga anointed ĩ, nĩ kuonania hena mũndũ ũrakĩ? Ũramũitĩrĩria. Yani tũtige kuga mũndũ. Hena ũngĩ ũramũitĩrĩria maguta. Ũcio ũramũitĩrĩria maguta nũ? Nĩ Ngai. Akĩrĩ angĩkorwo Kristo nĩ Ngai ĩ, ũcio ũramũitĩrĩria maguta nũ? Ndakĩitĩrĩria. Rĩu nĩ tuge nĩ areitĩrĩria nĩ hega. Rĩu rĩ, hena ũndũ ũngĩ. Yes. Eh, kũringana video ĩrĩa ĩrare erĩga gũthondeka, twĩrĩga twĩrĩga gũkorwo haha ũũ. Na nĩndathikĩrĩirie video, ngwĩraga nĩthikagĩrĩria video ĩyo. Tondũ nĩ ũndũ wa rĩrĩ, maũndũ macio mothe ũguo ĩ, maũndũ marĩa tuge maũndũ mothe marĩa aroria, andũ arĩa marathikĩrĩria nĩ niĩ maroria. Nĩ maroria ciũria icio. Ti haha Ngai harathiĩ atĩa. Reke ngwĩre. Nĩ ũthikĩrĩria, we nĩ ũrathikĩrĩria video ĩyo ũkĩaria? Thikagĩrĩria mũno. Eh, arathiĩ ũũ, ũyũ arathiĩ ũũ, arauma haha ũũ agoka akerũma. Wanyita? Neke, ici nĩ ici nĩ ndagĩka ciakwa na ndĩrona tarĩ ndagĩka ta ta 40 ũguo kũringana na iria waria. Aria. Rĩu rĩ, Nĩwe wĩho. Ĩ, nĩ- nĩ- no nĩ ngwenda ũnjokerie wauga thakame ĩrĩa yokite thakame ĩrĩa thakame ĩrĩa yokire yani yarĩ gũkũ thĩ ũguo yarĩ thakame ya Ngai Nĩ thakame yake. nĩguo nĩguo ũge Ĩni. thakame ĩrĩa yarĩ na ũrĩa warĩ wake Nĩguo uga. wa Mari- wa Maria nĩguo ugĩte nĩguo ndĩrauga ũguo nĩwanyita eh nĩ acokire akiuga atĩrĩrĩ hĩndĩ ĩrĩa akuire mũtharaba-inĩ hĩndĩ ĩrĩa Jesu akuire mũtharaba-inĩ nĩguo ndĩrauga ciugo ciaku eh, ũkĩnjũria nĩ wanjũria atĩrĩrĩ muoyo ũkoragwo kũ ngĩkwĩra ũkoragwo thakame-inĩ ũkĩnjĩra atĩrĩrĩ thakame ĩyo ĩ nĩyo yakuĩte muoyo waũ wa Jesu koguo muoyo wa hĩndĩ ĩrĩa thakame yaitĩkire muoyo muoyo wa Jesu wathirĩire ha Hau. koguo koguo ĩ kwa mujibu wa harĩa ũguo aramaanisha muoyo ũyũ thakame ĩno yakuĩte nĩyo yakuĩte muoyo wa Jesu Ĩĩ nĩguo. mwĩrĩ ũyũ ũgĩtigwo harĩa Ngai rĩu agĩũka akĩingĩra mwĩrĩ-inĩ ũrĩkũ Ũcio. rĩu ũkĩriũka no muoyo wa Jesu ũgĩthirĩra ha Hau. yani wa mũrũ wa mũndũ ũgĩthirĩra ha Hau. thakame ĩyo ĩ koguo thakame ĩno ĩ ĩrĩa yarĩ haho kwa harĩa akiuga eh, harĩa akiuga ĩ ĩrĩa ĩ harĩa yani harĩa mũico thakame ĩ harĩa harĩa ndagĩka iria cia mũico ĩ ithaa na kĩndũ ũguo ĩ nĩ augire atĩrĩrĩ thakame ĩrĩa ĩ thakame ĩrĩa ĩitĩkire mũtharaba-inĩ nĩyo yarĩ muoyo wa Jesu na nĩma muoyo ũkoragwo nĩ ũkuagwo nĩ thaka nĩ thakame no haha akĩambĩrĩria ĩ augĩte nĩ thakame ya Ngai Yes. koguo ĩ nĩ thakame ya Ngai na nĩ thakame ya Jesu Ĩĩ. eh, niĩ thĩinĩ wa ndagĩka ya 19 eh, ya ndagĩka ya 21 na second 48 ndĩrenda ũndũ mũrĩrorerio ũngĩthikĩrĩria nawe ũthiĩ ũthikĩrĩrie Ĩĩ. thĩinĩ wa ndagĩka ya 19. ya 21 second 48 niĩ ndoigire atĩrĩrĩ Jesu ndarĩ wa mũthirimo wa Daudi kwa mũthirimo wa Daudi nĩ kuga ti wa ndaugire ti wa thakame ya Daudi ndoka kũmũria haha mũico nĩ aregire akiuga wenda Jesu ndarĩ na thakame ya Daudi Yes. nĩ waregire Yes. Ngĩrega atĩa? ũkiuga ndarĩ na thakame ya Daudi Jesu Ĩĩ. Ndarĩ. no haha mbere ndagĩka ya 19 na ndagĩka ya 21 na second 48 ndauga Jesu ndarĩ thakame ya Daudi augire mau nĩ maheni Aca. Ĩ, nĩguo nĩkĩo Ngũkora. na nĩkĩo ndandĩkĩte na nĩkĩo nyandĩkĩte Nĩ sawa. Eh, ũndũ ũrĩa mũru mũno na ũrĩa ũratũmire ngĩthikĩria video ĩyo nyone nĩ mbara ũĩ nayo ona ti ũhoro wa kũthi haha ti ũhoro wa heragwo atĩ mathanwa manora ithonora kĩgera kĩgera kĩnora kĩgera kĩrĩa kĩnora kĩnora kĩrĩa kĩngĩ haha ti ũguo haha rĩu nĩ mbara haha nĩ nĩ ithanwa rĩgũthwo rĩkue nwanyita nĩ ũndũ wa kĩ niĩ mwenyewe niĩ we ndũĩ mũrũ niĩ kũringana na niĩ we ndũĩ mũrũ wa mũndũ nũ ndũĩ kĩndũ kũu nĩkĩ na ndĩrenda gwetha na nĩgetha tũ confirm ũguo ĩ auga mũrũ wa mũndũ nĩ waciarirwo nũ nĩ Mariamu nĩguo auga Ĩĩ. nĩguo auga thomera matha ta thomera ibuku rĩa Johana Ũhoro ũgire cama ũyũ ĩ. thomera ibuku rĩa Johana Johana cigana? Johana ithatũ Johana ithatũ ĩrauga atĩrĩrĩ. 13 Joyfrey wĩna yaku? Ĩni. 13 ĩrauga atĩrĩrĩ. Namba cia magũrũ-inĩ nĩ 1207. Ĩĩ. 13 ĩrauga atĩrĩrĩ. Na gũtirĩ mũndũ ũrĩ ambata igũrũ tiga o ũrĩa waikũrũkire Ĩĩ. akiuma igũrũ Ehe. nĩwe mũrũ wa mũndũ Ĩĩ. o ũrĩa ũtũũraga igũrũ atĩrĩrĩ koguo atĩrĩrĩ mũrũ wa mũndũ nĩwe oimire igũrũ ĩ kana mũrũ wa mũndũ nĩ gũciarwo nĩwe waciarirwo kũringana na maandĩko mũrũ wa mũndũ nĩ nĩ ũrĩa waciarirwo kana nĩ ũrĩa waumire igũrũ nĩ ũrĩa wa eh? gũtirĩ mũndũ ũrĩ wambata nĩ ũrĩa waciarirwo Eh. Kũringana na hau rĩ, ĩgũgũte mũno. Na nĩ ndĩra Eh, eh, we- Reke reke we nĩ We. wambia haku Ĩĩ. We Ndoria atĩrĩ, nĩwathiĩ haku. ndoria kũringana ti kũringana na niĩ atĩ Na spirit. maandĩko na gũtirĩ mũndũ ũrĩ ambata igũrũ Ĩhĩ, tiga tiga ũrĩa o ũrĩa waikũrũkire. waikũrũkire akiuma igũrũ Na nĩwe ũ? Mũrũ wa mũndũ. Koguo nũ waumire igũrũ? Nĩ mũrũ wa mũndũ. Thiĩ na mbere. Ĩĩ. Ũrĩa ũtũraga igũrũ nĩguo. Rĩu rĩ, rĩu hakagĩa thĩna tondũ niĩ ũrĩa ndĩrauga nĩ mũrũ wa mũndũ nĩ ngwerethera thaa ici hanini ĩ. Niĩ ngiuga tiguo aroiga. Na hena ũndũ hau harĩa ndonire ũguo hena thĩna mũnene mũno atĩ niĩ ngoiga atĩrĩrĩ, Jesu rĩ, mũrũ ũrĩa rĩu njuge mũrũ wa Ngai, mũrũ wa Ngai gatũrũme ĩ nĩokire, no mũrũ wa Daudi ĩ ndarĩ oka. Na nĩguo ndũraga njugaga. No nĩ augire atĩrĩrĩ, na agĩcokera ngĩmũgiria, na mũico mũico akĩrĩkia video no ũguo augire atĩ njugaga mũrũ wa mũndũ ndarĩ oka. Na niĩ hatirĩ handũ ndĩ ndoiga ũguo. No rĩrĩ, rĩu harĩa ndonire rĩu haha hena mbara ĩ, atĩ hĩndĩ ĩrĩa akinyire kuga atĩ niĩ niĩ ngĩrora ũguo nĩ ndĩrataũkwo ũrĩa ataugĩte. Ĩĩ, nĩ akwĩrire Nĩ augire ũguo. Hau nĩ augire ũguo. No augire ũguo na ũngĩenda gũthiĩ gũthikĩrĩria nĩ ndagĩka ya 26 ũngĩnjia second ya 40 atĩ niĩ nĩ ngũtaũkwo. Ĩĩ, nĩ augire ũguo. Nĩ njũĩ njĩra cia mũndũ wa maheni, cia mũnabii wa maheni. Koguo ĩ, nĩ ũrenda ta imagine niĩ Kambũri ndĩ muoyo no he ũndũ njugire na ndĩroiga ngugaga ũũ na no video twagũthondeka tũrathondeka nĩgetha ũhoro ũkinyĩre andũ. Nĩguo ndĩroiga ũũ no he mũndũ ũrauga aca ndĩ muoyo ũhoro ũcio tĩtĩ nguĩte ndigwo gĩtaũrwo. Aca. Ndĩ haha no he mũndũ ũrataũra kinyume na ũrĩa ndĩroiga. Na wĩ muoyo. Wanyita? Niĩ nĩ harekĩrwo ciugo iria itarauga niĩ. Yaani ingĩtuĩka atĩrĩrĩ, nĩ ndĩroiga no ndugĩte. Tondũ niĩ na njuge wega, ndĩroiga atĩrĩrĩ, mũrũ wa mũndũ nĩokire. Na nĩwe mũrũ wa Ngai, na nĩwe wokire gatũrũme. Mũrũ wa Daudi nĩwe ũtarĩ wo. Woka. Rĩu gĩthikĩrĩrie, na haha nĩho thĩna, na nĩkĩo ũrakora kanitha nyingĩ igĩtana baba mũtheru. Thikĩrĩria ngũhe ũhoro. Thĩinĩ wa ũhoro, ũnyite wega. Thĩinĩ wa ũhoro, na nĩ ndarĩirie, thĩinĩ wa ũhoro, baba nĩ Ngai. Thĩinĩ wa ũ? Wa ũhoro. Thĩinĩ wa ũhoro, baba nĩ Ngai tu. Koguo, thĩinĩ, hĩndĩ ĩrĩa rĩothe tũgũkorwo twĩ thĩ, tũkĩarĩria ũhoro wĩgiĩ ũhoro, tũtibatiĩ gũkorwo tũgĩtana baba. Baba no ũ? No Ngai. No Ngai. Na ũcio nĩ ũrutani wa Jesu. Rĩu ĩ, thĩinĩ wa ũhoro ĩ, mũrũ nũ? Mũrũ. Mũrũ wa mũndũ nũ? Tondũ rĩrĩ, macokio moyo mothe megiĩ mũrũ wa mũndũ nĩ kĩmwĩrĩ. Wanyita? No no uga atĩrĩrĩ, thĩinĩ wa kĩmwĩrĩ, baba witũ etagwo gĩtonga. Baba witũ etagwo Ndĩritũ. Thĩinĩ wa ũhoro wa kĩ? Kĩmwĩrĩ. No thĩinĩ wa ũhoro ĩ, baba nĩ brother. Baba nĩ mũrũ wa, nĩ mũ, mũ, nĩ mũ, mũrũ wa, mũrũ wa baba. Nĩ mũrũ wa baba. Ũ, baba witũ thĩinĩ wa kĩ? Wa ũhoro. Koguo twakinya thĩinĩ wa ũhoro ĩ, ũhoro ti ũcio. Koguo ĩ, angĩkorwo baba nĩ mũrũ wa baba ĩ, mũrũ ũcio wa mũndũ nũ thĩinĩ wa ũhoro? Tondũ rĩu ĩ, ũkiuga mũrũ wa mũndũ nĩ ũyũ atĩ gaciarirwo nĩ Mariamu ĩ, nĩ kuga ũhoro wa kĩmwĩrĩ. Na ũmenye atĩrĩrĩ, aya matira, ti, ũmenye atĩrĩrĩ, kiugo gĩkĩ gĩtiraumana na arutwo, Gĩtiraumana na anabii, Kiugo gĩkĩ kĩraumana na kanua gake, akauga mũrũ wa mũndũ. Nĩwe ũreĩta ũguo. Mũrũ wa mũndũ nũ? Na tũgĩka ithabu rĩ haha, ngĩkwĩra atĩrĩrĩ, mũndũ ĩ, mũndũ nĩ ndoro yathondekirwo, ndoro, wanyita? Agĩcoka agĩkĩrwo mĩhũmũ nĩ Ngai. Ndoro ĩno hĩndĩ ĩrĩa yarĩ, hĩndĩ ĩrĩa ndoro yarĩ ũguo ĩ, yaikarĩte ũguo thĩ ĩtegũthiĩ. Yekĩrwo mĩhũmũ ĩ, ĩgĩtuĩka kĩ? Mũndũ. Atĩrĩrĩ, ũmũthĩ ũyũ ũngĩkua ndũngĩtwo kambũri. Mĩhũmũ ĩyo ĩngĩura, ĩngiuma ndũngĩtuĩka kambũri. Ũngĩtuĩka tĩri, ũngĩcoka o tĩri ũrĩa wa? O ũrĩa, o ũrĩa warĩ. O ũrĩa warĩ nĩho ũngĩcoka. Rĩu koguo atĩrĩrĩ, koguo kambũri nũ? Kambũri nĩ mĩhũmũ ĩmwe ĩnayo. Very true. Tondũ atĩrĩrĩ, mĩhũmũ ĩno ĩngĩthiĩ, nĩ ũtuĩkaga nĩ ũgacira, kana nĩ ũgathiĩ ikenero, kana ciĩko ciaku nĩ igakuma thutha, wĩyũ na ũrĩa nĩ athikwo, koguo ti ũrĩa. Ti mwĩrĩ ũyũ ũraka tũrarĩria ũhoro waguo. Nĩ twakinya thĩinĩ wa ũhoro, tũrarĩria ũhoro wa mĩhũmũ. Mĩhũmũ ĩ nĩyo mũndũ, mũndũ wa gũbinga abinge. Mĩhũmũ nĩyo Adamu. Yes. Adamu nĩwe wekĩrirwo thĩinĩ wa ndo wa ndoro agĩũkĩra athiĩte. Yes. Adamu thĩinĩ wa kĩmwĩrĩ Adamu kĩ Thĩinĩ wa kĩmwĩrĩ. aciarire Kaini Yes. na Abel. Yes. Wanyita? Oh, Kai Kaini na Abel. Adamu ĩ thĩinĩ wa kĩroho ĩ aciarire ũ? Rĩu gĩthikĩrĩrie. Adamu ndauga nũ? Nĩ mĩhũmũ. Nĩ mĩhũmũ. Nĩ mĩhũmũ yaũ? Ti yakwa. Ĩhĩ nĩ ya Ngai. Nĩ mĩhũmũ ya Ngai. Mĩhũmũ ya kanua ka Ngai. Mĩhũmũ ya kanua ka Ngai nĩyo ĩciaraga thauti. Ndarĩkia. Mĩhũmũ ya Ngai nĩ mĩhũmũ ya kanua ka Ngai nĩyo ĩciaraga kĩ? Thauti. Thauti ĩno ĩ nĩyo kiugo kĩa Ngai. Koguo rĩrĩa ũkuga mũrũ wa mũndũ ĩ, twaria ũhoro wa kĩ? Kiugo. Kiugo kĩa Ngai. Koguo mũrũ wa mũndũ ti mwĩrĩ ũcio waciarirwo nĩ Mariamu. Aca. Twaria ũhoro wa kiugo. Na nĩkĩo ndauga atĩrĩrĩ, rĩandĩko rĩrĩ ũguo ĩ, nĩ rĩgũtwistwo nĩ andũ. No rĩandĩko ũũ nĩ Jesu ũroiga. Rĩandĩko rĩu rĩrauga atĩ, rĩu ta thoma rĩandĩko rĩu wone kana tiguo. Johana 3. Johana 3:13. 13 ĩrauga atĩrĩrĩ. Eh, Johana 3. Oh, Johana 3. Ndũgĩthomire ĩmwe. 13 ĩrauga atĩrĩrĩ. Na gũtirĩ mũndũ ũrĩ ambata igũrũ tiga o ũrĩa waikũrũkire akiuma igũrũ nĩwe mũrũ wa mũndũ o ũrĩa ũtũũraga igũrũ. Atũũraga igũrũ. Yes. Ũmenye atĩrĩrĩ, nginya rĩrĩa Jesu e gũkũ thĩ, ũnyite wega, kũrĩ ona kiugo kũ? Kũrĩa igũrũ. Kana gĩtirĩ kuo? Gĩkuo. Kiugo gĩ kira kũndũ. Na kiugo nĩkĩo gĩikaraga he Ngai, nĩkĩo gĩtũmagwo. Wanyita? Kiugo nĩkĩo gĩhũthĩkaga kũmba kira kĩndũ. Na kiugo hau nĩ agwetire na mbere nĩ aregete. Nĩ augire kiugo nĩkĩo gĩa kũmba kũmbanirio nda ya Mariamu. No augire ũguo. Rĩu rĩ, kiugo nĩkĩo gĩekire atĩa? Nĩkĩo gĩa kũmba kũmbanirio. Kiugo gĩkĩ ũguo ĩ, kiugo kĩa Ngai ĩ, ciugo ici igĩrĩ, kiugo kĩa direct na kĩa indirect. Kiugo gĩkĩ agu rĩ, aheanĩte ũhoro wakĩo ĩmwe kwa ĩmwe na kiugo gĩkĩ gĩa kĩ? Na ngĩtarĩria ngiuga atĩrĩrĩ, kiugo gĩkĩ kĩa ĩmwe kwa ĩmwe ĩ, nĩkĩo maathani, na kiugo gĩkĩ gĩa indirect ĩ, nĩkĩo ũira wake. Maũndũ maigana? Merĩ. Maũndũ maya me merĩ ũguo ĩ, nĩmo mũrũ wa mũndũ na nĩwe waumire igũrũ. Kiugo tikĩo gĩtikĩo kĩaumire igũrũ? Nĩkĩo. Jesu akiuma kũrĩa igũrũ rĩu agĩũka. Oka ĩ, akĩingĩra nda ya Mariamu, agĩtua kamũndũ. Reke ngwĩre, Jesu ndarĩ na kĩambĩrĩria. Mwĩrĩ wa Jesu ndũrĩ na kĩambĩrĩria. No njuge ũguo. Ũkĩonwo ĩ, thikĩrĩria, ũkĩonwo ĩ, nĩguo wĩna kĩambĩrĩria. Ĩ tũkĩona. Kwa mũhiano, ũmũthĩ ũyũ kũngĩgĩa atĩ mũ CID aroka uchunguzi. Yes. Oke etuĩte mũndũ bura andũ mĩkora. Atuĩte mũkora nĩgetha amenye kũnyita akora ĩ. Mũ CID ũcio nĩ mũkora? Twanjie kuga atĩ ti kĩhumo kĩa mũndũ ũcio Ti kuma. mũkora. Kana rĩrĩ, na gũkũ Mombatha nĩ kũrĩ mĩtugo wa rĩrĩ, wa atĩ mũndũ agetua kĩndũ fulani. Yes. Jini. Ĩ agetua kĩndũ fulani no etue mũrũthi akũhahũre, ũgwe thĩ agũbore. Nĩwanyita? Rĩu ngũria atĩrĩrĩ, ũcio nĩ mũrũthi? Ti mũrũthi. Haca ũcio nĩ tuge ona nĩ ũkũigua atĩrĩrĩ, mũndũ mũrorete ũguo tuge mũndũ mũkũu ĩ, nĩ ekuga atĩrĩrĩ, we Kamau nĩkĩ ũratica mũrata wakwa na nĩ ĩ Kamau nĩkĩ ũratica koguo nginya ũyũ ĩ, ũyũ nĩ aramuona nĩ Kamau. Ti mũrũthi. Nĩ gwĩtua etuĩte. Koguo atĩrĩrĩ, ona rĩrĩa Jesu e gũkũ thĩ ĩ, Ngai no arona nĩ mũrũ wake. No harĩa rĩrĩ okĩte ahana mũndũ tondũ atĩrĩrĩ, ũmenye atĩrĩrĩ, gũtingĩokire kagondu, na nĩndakwĩrire, gũtingĩokire kagondu kahana tũtũ tũthĩnjaga. No nginya kangĩokire kahana mũndũ. Wanyita? Nĩgetha goke karie ta mũndũ, nĩgetha gakindĩre ciugo iria Ngai aheanĩte gũkũ thĩ. Na tũthiĩ na mbere. Gwatuĩka atĩrĩrĩ, Ngai nĩokire. Kiugo kĩa Ngai nĩokire ĩ, no korwo Ngai nĩ wa maheni. Tondũ Ngai, ũrathi ũkiuga Ngai nĩ agoka ĩ, nĩ kuonania ũ Ngai nĩ ũgoka. Yani Ngai nĩ agakuhĩrĩria andũ. Wanyita? No, angĩkorwo Jesu nĩ Ngai ĩ, akĩaria ĩ, nĩ kuonania atĩrĩrĩ, eh, kũringana na speech ya Jesu nĩ ciugo oyaga kwĩ Ngai agatũnengera wanyita yani atĩ ũrĩa Ngai anjathĩte njuge ĩ, nĩguo njuga Nĩguo njugaga. nĩguo njuga tiguo marĩko maroiga nĩ ta nĩ nĩ gũkinyia kinyagia ũhoro Yes. wa nga Wa Ngai. kũringana na Jesu Yes. rĩu rĩ Ngai hĩndĩ ĩrĩa okire literally na brother ũyũ nĩ augire atĩrĩrĩ nĩ augire atĩrĩrĩ thĩinĩ wa ndagĩka ya ya 60 ithaa rĩmwe ũguo ithaa rĩmwe ũguo na second kĩndũ 51 ũguo atĩ ũhoro wa Ngai ndũheanagwo literally ũheanagwo kĩroho ũhoro wĩgiĩ watho ũheanagwo literally ndũheanagwo kĩroho nĩgetha Woyagwo, nduoyagwo literally. ĩĩ Nduoyagwo. Ũhoro wa watho nĩ literally literally ũguo hana Wa ũhoro wa watho nĩ ũguo hana. Ĩĩ, wa watho nĩ literally Ĩĩ, ũguo hana. Na watho ĩĩ ũguo hana nĩguo woyagwo ũhoro wa kĩ ũhoro wa watho maũndũ maya mangĩ ndagũtarĩria maita maingĩ mũno ũhoro ta wa Jesu nĩguo ũtarĩ wa literally ũhoro wĩgiĩ ũnabii nĩguo ũtarĩ wa literally no ũhoro wĩgiĩ watho nĩ Nĩ literally. Ngai rĩrĩa okire gũkũ thĩ we mwenyewe eh, buratha ũyũ he, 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 he video twathondekaga nake eh, nĩ anjĩrire atĩrĩrĩ na nĩguo nĩ rwaria rũhũthĩkaga nĩ thirikari ya Mũroma kuga atĩrĩrĩ atĩ hĩndĩ ĩrĩa Ngai okĩte Sinai nĩ, nĩ Musa tu wamũiguire na amũigua ĩ no nĩ acokire agĩũka akĩiguo nĩ andũ aingĩ koguo ũira ũrĩa ũgakorwo wĩ mũmata yani ũira ũyũ wa, wa Jesu okĩte etirue Ngai ĩ ũgakorwo wĩ mũritũ gũkĩra ũira wa Ngai mena Musa atĩ tondũ Musa aiguire wiki reke ngũire Jesu akĩaria ĩ ĩndaragia ũguo na andũ angĩ makamũkararia ũguo kĩ ũguo na arĩ na arutwo 12 Ngai akĩaria ngwĩre Ngai akĩheana Ngai ambire akĩheana maathani ikũmi agĩcoka akĩamba agĩcoka akĩra akĩra Musa atĩrĩrĩ twambate ngakũhe ngakwandĩke ngakwandĩkĩre Ngai akĩheana maathani ikũmi athikĩrĩirio nĩ andũ makĩria ma mirioni igĩrĩ mirioni igĩrĩ mathugũkĩirie kĩrĩma tondũ nĩ mendire amaheire ritia rĩ rĩu tuge atĩ gathiĩ ũmere nginya we mwenyewe agĩũka agĩũka hau rĩu makĩigua mũgambo tondũ matiakĩmuonire wanyita Ngai akĩmarĩria kũringana na Deuteronomy inya Ngai akĩmarĩria othe makĩigua Ngai akĩmarĩria othe makĩiguaga maikarĩte hau rĩu rĩ koguo ĩ ũira ũyũ nĩ mũritũ na nĩ Ngai eka ũguo nĩkĩ na akĩheana ũhoro nĩ nĩ atĩrĩrĩ andũ nĩ amba hakikisha nĩ ahakikishĩra andũ over 2 million nĩ amahakikishĩra atĩrĩrĩ ũyũ ndĩ Musa ĩ nĩ ndĩmũtũmĩ Nĩ ndĩmũtũmĩte. Musa ti wa kuga nĩ ndũmirwo Musa ti kuga augire nĩ ndũmĩtwo nĩ Ngai andũ nĩ moĩ na nĩkĩo Musa nĩ national prophet etĩkĩrĩtwo nĩ ndini ciothe National prophet ĩĩ etĩkĩrĩtwo nĩ ndini ciothe. Etĩkĩrĩtwo nĩ ndini ciothe. Kuga augaga nĩ gũtũmwo ndũmĩtwo. Ĩĩ. Andũ nĩ moĩ. Andũ nĩ moĩ. Arĩ ena witness. Watho ta reke ngwĩre. Watho wendaga witness erĩ kana ata? Atatũ. Nĩwanyita? No ũyũ ĩ nĩ more than tondũ ena witness mirioni igĩrĩ. Na maathani macio ũraigua ĩ marĩ na witness. Koguo atĩrĩrĩ, angĩkorwo maathani maya mena andũ ma, mena witness ya makĩria ma mirioni igĩrĩ andũ ĩ, ũũ nĩ kuga atĩa? He ũndũ ũngĩũka mũndũ aguũrĩrio maathani nĩ mathira maya? Gũtirĩ. Ũndũ ani atĩ ũndũ Ngai arokĩte we mwenyewe aroiga ũndũ ũyũ Ngai auga ĩ nĩ wagĩrĩire atĩ Ngai atũme ningĩ mũndũ athiĩ contrary na ũndũ ũcio na nĩkĩo haheanĩtwo atĩrĩrĩ tũkĩaga kũmenya thĩinĩ wa Deuteronomy 13 gũcokerithia maathani 13 nĩ twĩrĩtwo atĩrĩrĩ ona mũndũ angĩgoka aringe kĩama kĩhana atĩa Yes. no amũrute njĩra-inĩ cia irĩra mũndũ ũcio nĩ wa mahe Wa maheni. no menye mũndũ ũyũ atĩ mũndũ ũyũ nĩ akaringa kĩama na gĩkĩke no he ũndũ mũkamũrora naguo nĩ aramũruta irĩra-inĩ Yes. angĩmwĩra mũkarongorie ngai ingĩ Yes. mũndũ ũcio nĩ wa mahe Nĩ wa maheni. koguo kĩrĩa tũrĩroraga tũrĩroraga kĩ tũrĩroraga kĩama kana kĩrĩra Tũrĩroraga kĩrĩra. tũrĩroraga kĩrĩra Yes. wanyita Yes. ũndũ ũcio ũgĩthiĩ ũguo rĩu rĩ ngai harĩa kĩrĩma-inĩ rĩ ũnyite ũnyite wega ngai harĩa kĩrĩma-inĩ rĩ he ũndũ augire eh, na nĩ ngwenda ũthome tathomera Deuteronomy 18 Deuteronomy nĩ gũcokerithia maathani. Ĩĩ. 18 Kwambĩrĩria cigana? Thoma 15. 15 ĩrauga atĩrĩrĩ. Ĩĩ. Ndĩrenda rĩu ĩ either no kana no. Ndĩrenda rĩu abingi. Ũyũ nĩ Ngai ũroiga. Namba cia Ti magũrũ-inĩ gũtũmana. 18. Ti gũtũmana. Ũyũ nĩ Ngai ũroiga. 18 to 39 namba cia magũrũ-inĩ. 18 cigana? 18 18 15. 15. 15 ĩrauga atĩrĩrĩ, Jehova Ngai waku nĩegũgũkĩrĩria mũnabii o ta niĩ aume thĩinĩ waku na ariũ a thoguo, ũcio nĩwe mũrĩiguaga, nĩgetha gũkoneka maũndũ maringaine na marĩa mwetirie Jehova Ngai waku mũthenya ũrĩa mwacemanirie o kũrĩa Horebu, mũkiuga atĩrĩ, Reke ndige gũcoka kũigua mũgambo wa Jehova Ngai wakwa, kana njoke kuona mwaki ũyũ mũnene ũũ rĩngĩ o na rĩ, nĩgetha ndigakue. Nake Jehova akĩnjĩra atĩrĩ, Ndeto icio maaria nĩ moiga wega. Nĩngamokĩrĩria mũnabii oime thĩinĩ wa ariũ a ithe wao o tawe, na nĩngekĩra ciugo ciakwa kanua gake, nake aarie nao maũndũ mothe marĩa ngamwatha. Nĩ wamba ũkinyie hau. Rĩu rĩ, thutha wa Sinai, andũ nĩ mahoire makiuga tũtikenda kũigua mũgambo wa Ngai rĩngĩ. Nĩguo mathandĩko marauga, tũtike tũtikenda. Nake akiuga atĩrĩrĩ, ũhoro ũcio mauga ĩ, nĩ moiga we? Moiga wega. Eh, angĩkorwo nĩ augire nĩguo ageka ĩ, rĩu augire atĩrĩrĩ, ũndũ ũrĩa rĩu ngeka, tondũ nĩ arĩoke rĩngĩ, akiuga rĩu ũrĩa ngeka, nĩ ngoya mũndũ ndĩmwĩkĩre kiugo. Tiguo arauga. Nĩ ngoya mũndũ ta Musa, ekĩrwo ndĩmwĩkĩre kiugo kanua gake. Gwĩkĩrwo kiugo kanua gake no ũndũ ũmwe na kiugo gĩkũmbakũmbwo nda ya mũtumia, nĩ ũndũ ũmwe. Haha hena mũndũ ũhana ta Musa na ekĩrwo kiugo kanua-inĩ. Haha nĩ harĩa ũrathi ugaga atĩrĩrĩ, ngĩona mũndũ okĩte anyitĩte rũhiũ na kanua, tondũ rũhiũ nĩ kiugo kĩa Ngai. Kiugo kĩu gĩ kanua-inĩ gake. Nĩtwanyitana? Point yauma rĩrĩ, Ngai nĩ augire ndageka atĩa? Ndakaria na, yani Ngai nĩ etĩkĩrire ndakaria na andũ rĩngĩ. Hasa we. Ngai nĩ etĩkĩrire atĩa? Nĩ gũtũmana ageka atĩa? Agatũmana. Koguo ĩ, ũrĩa wothe angĩũka ĩ, egũka e mũtũmwo wa Ngai kana e Ngai? Egũka e mũtũmwo. E mũtũmwo wa Ngai, akirice Ngai. Nĩguo. No ti ũhoro, ti atĩ nĩ Ngai woka kwaria, tondũ Ngai angĩũka kwaria, nĩ abinga harĩa augĩte, harĩa etĩkĩrĩte. Tondũ nĩ ahoywo, akiuga atĩ, ahoirwo akĩrwo atĩrĩrĩ, tũtikenda kũigua mũgambo waku rĩngĩ. Nĩguo maandĩko moiga. No koguo ĩ, angĩrega, yani angĩũka kwaria we mwenyewe. Ĩ angĩũka atĩ anjie gũtũhe ũhoro we mwenyewe. Nĩeka atĩa? Nĩ ahenania. Nĩ agarara na Ngai ndangĩ contradict. O ta ũrĩa tũrauga atĩrĩrĩ, Jesu ndangĩkorwo na thakame ya mũndũ. Wanyita? Jesu ndangĩkorwo na thakame ya mũndũ nĩ tondũ atĩrĩrĩ, ningĩ watho wa Ngai ndũngĩagararwo thĩinĩ wa Deuteronomy atĩrĩrĩ, mũndũ ndangĩrutwo igongo, gũtirĩ mũndũ ũngĩ wagĩrĩirwo gũkuĩra ũrĩa ũngĩ, mũndũ ndangĩrutwo. Na bado ũhoro wa gũcina ciana kana kũruta mũndũ warĩ wa ndũrĩrĩ, ndwarĩ ũhoro wa Ngai. Yani nĩ ngai cia mĩhianano ciarutagĩrwo. Na ngĩkwĩra nĩ ndakwĩrire mũthenya ũngĩ, korwo korwo atĩ Musa arĩ wa mbere ya Iburahĩmu, ndangĩambatĩte na kahĩĩ ka, ndangĩambatire na mũrũwe kũrĩa kĩ? Kũrĩa kĩrĩma-inĩ atĩ kũmũthĩnja. Tondũ nĩ kũ, hĩndĩ ĩyo, hĩndĩ ya Iburahĩmu gũtiarĩ watho atĩ no ũthĩ, no kana no ũthĩnje mwana ta igongona. No rĩu ĩ, hĩndĩ ya Musa nĩ kũrute watho atĩrĩrĩ, mũtikanarute ciana ta igongo. Ta igongona. Koguo rĩu ĩ, koguo hĩndĩ ĩyo rĩu nĩ angĩoririe, kora ndukania. No rĩu rĩrĩ, tondũ no hĩndĩ ĩyo ĩngĩ na agĩka atĩ, na akĩgirio, na agĩka atĩ, na akĩhĩtũka. Rĩu rĩ, nĩ ngoretwo ngiuga maũndũ macio mothe. Na ũndũ ũrĩa ũkoretwo rĩu ũkĩrehe thĩna, ona brother agĩũka, tondũ ũmenye atĩrĩrĩ, ta rĩu orio he handũ tũtarĩ tũraria, na orio kĩũria, Aracokia ta twarĩtie nĩguo. Niĩ nĩ ndĩ ndakũgwetera Naikuru. Ũhoro wa kĩ? Niĩ nĩ ndakũgwetera Naikuru haha. Ndũngweteire. Eh? Haha ndũngweteire. Ndikũgweteire. Na ndikũgweteire mũrũ wa Daudi. Atĩ kũrĩa agoka kĩ kĩ. No nĩ ũgwetete. No nĩ ũragweta we. Koguo hena ũndũ rĩu hena ũndũ kũringana na niĩ ngĩkũrora he ũndũ ũragũcina makĩria ona gũkĩra ũyũ tũrarĩrĩria haha. Tondũ atĩrĩrĩ na nĩkĩo ũrona ũhoro ũgĩtua worio kĩũria ũguo ĩ ũraguthũkĩra ũrĩkũ he ũhoro ũrĩa rĩrĩ he ũhoro ũrĩa ũracina mũno na he kĩũria gĩatigirwo pending na nĩ ngwenda rĩu ũgĩcoke ũgĩcoka ũkorwo ũkĩaria ũhoro wĩgiĩ kĩo tondũ hĩndĩ ĩrĩa twaugire atĩ ũhoro wa wĩgiĩ Old Testament kana nĩ yathirire Yes. no, eh, ũhoro wĩgiĩ kana watho nĩ wathirire eh, that is nĩ woigĩte kiugo kĩu no acokie no nĩ ndĩraririkana hau nĩ akiuga nĩ nĩ sawa na na wĩtĩkĩre nĩ mbara wĩ nayo tondũ mũndũ ũyũ hĩndĩ ĩrĩa akwĩrire atĩ atĩ nĩ atĩ nĩ mũhetwo ũmenyo atĩ ndĩmoragĩria ũguo tondũ inyuĩ nĩ mwĩna ũmenyo nĩ mũhetwo ũmenyo nĩ waregire ũkiuga gũtirĩ kĩndũ ta kĩu Ĩĩ, kĩrĩa Ngiuga atĩa? ndorĩtie atĩrĩrĩ waugire gũtirĩ kĩndũ ta kĩu nĩ warega nĩ ngwĩkĩra ũhoro waku mũkonde nĩ nĩ twaragia na mũndũ ũgwĩtwo Joyfrey eh, twaragia ũhoro wa ngerekano Eh, ngĩmwĩra he maandĩko maugaga atĩrĩrĩ harĩ harĩ maandĩko arutwo moririe mwathani atĩrĩrĩ mwathani ĩ, ũtũheaga ũhoro na ngerekano nĩkĩ nake mwathani akĩmera atĩrĩrĩ nyonaga tarĩ ndũĩ- nyonaga nyonaga bibilia ta ĩkoragwo ĩkĩte editing nyonaga ta hakoragwo na argument yarĩ "Eh, na inyuĩ mwakĩnjũria ũguo Atĩa? nĩ aciumaga nĩguo mwathani eh, acaũndire kana kana to add on that no njuge atĩrĩrĩ ta rĩu rĩrĩa ngai erĩte mutha andũ aya nĩ ngũmanina nyonaga ta mutha amerire atĩrĩ eraga ngai atĩrĩrĩ tica geria hanini ũguo na akĩmunĩra kĩara tũkiuma kũna tũgĩthiĩ kũna tũgĩthiĩ kũna nyona nyonaga tarĩ guo discussion ĩyo yakoragwo yana on how close you are na ngai hihi kana ũrĩa tarĩu thaa ici tũraranĩria mwathani akĩmera atĩrĩrĩ inyuĩ rĩ Yes. ndĩmũheaga ũhoro na ngerekano tondũ mũrĩ ogĩ okay ndiũĩ kana nĩguo hakoragwo hakuotete no nĩ ndanathoma handũ ta hau Yani, ngwĩciria tondũ mwathani nĩ endaga mũhetwo kũmonia ũũgĩ. yes ngwĩciria mwathani endaga kũmonia atĩrĩrĩ mũhetwo ũũgĩ ũgĩ wanyu rĩ ti ta ũrĩa wĩ na andũ arĩa angĩ ta rĩu ũgĩ ũrĩa we wĩ naguo thaa ici rĩ nĩguo ũra ũrahe andũ aya tondũ nĩ kũrĩ matarĩ na ũgĩ ũcio the same same case applies kwĩ brother Ruco ũgĩ ũrĩa enaguo rĩ nĩguo arahe andũ aya tondũ nĩ kũrĩ mũndũ ũtarĩ na ũgĩ ũrĩkũ na niĩ rĩandĩko rĩu rĩ, ũkĩnjũria rĩandĩko rĩu rĩha ngĩkwĩra ndingĩririkana no we nĩ wanjĩrire hatirĩ kana tiguo kũragia Ndaigire atĩrĩrĩ Augire hatirĩ, ndaigire hatirĩ. atĩrĩrĩ kambũri kũringana na ũrĩa wamĩmbica ngĩkwĩra niĩ njũĩ Matthew 13 nĩyo ĩraria ũhoro ũrĩkũ no no waugire Kĩrĩndĩ rĩ, hatirĩ rĩandĩko ta rĩu kĩrĩndĩ kũringana na ũrĩa wambĩcĩte ciugo icio rĩ nĩguo ndakwĩra itihana atĩa no rĩu ciugo iria ciĩho ngĩkwĩra nĩ Matthew 13 iria amerire atĩrĩ inyuĩ nĩ inyuĩ mũhetwo arĩa maheagwo na ngerekano tondũ inyuĩ nĩ inyuĩ mũhetwo kũmenya hitho cia ũthamaki no ti kĩrĩ ibuku rĩkoragwo thĩinĩ wa Luka ĩ no ũkore Luka na Matthew na inyanya ikũmi. gospel gospel nĩ Inyanya ikoragwo ikũmi. hau 8:10 tathoma Luka 8:10 tondũ ciugo icio kiugo kĩarĩ rĩrĩ inyuĩ mwĩna ũgĩ akiuga aca na gũtirĩ na Ĩ, hau gũtirĩ Joyful rĩ, Eh, ndiaregire hau ona atĩrĩrĩ nĩ niĩ, ndiaregire ndiaregire atĩ arutwo matirĩ na ũgĩ aca Aca. ndaregire atĩrĩrĩ Aca, eh, waugaga atĩrĩrĩ Ĩ. hatirĩ rĩandĩko ta rĩu Kũringana na ũrĩa wambĩcĩte ciugo icio rĩ nĩguo ndakwĩra ti Na ũguo ũgĩ. Ndambĩcaga kũringana na ũrĩa twaranagĩria nawe Joyful Joyful ũmenye wĩ mwarimũ wakwa ndĩ mwarimũ nĩ ũranyita ĩĩ rĩu ũmenye niĩ ndaragia kũringana na ũrĩa ehe ndaria ĩ inyanya inyanya cigana 8:10 8:10 ĩrauga atĩrĩrĩ na by the way aca 8:9 nao arutwo ake makĩmũria gĩtũmi kĩa ngerekano ĩyo Thiĩ na mbere. Nake akĩmera atĩrĩ, Nĩ inyuĩ mwĩtĩkĩrĩtio kũmenya maũndũ marĩa ma hitho ma ũthamaki wa Ngai, no andũ arĩa angĩ marutagwo na ngerekano, nĩgetha makĩrora mage kuona na na makĩigua. Na makĩigua mage kũmenya. Ĩ ti nginya hau? Ũguo nĩ ona noguo ĩno ndĩrakwĩra Matthew 13:10 rĩ. Na rĩrĩ, Noguo yugaga. Ngerekano ĩno ĩtariĩ ũũ nĩ nginya hau. Ũguo heho. Rĩu ndaigaga ũguo rĩu maandĩko maraiga nĩguo ndakwĩraga atĩrĩrĩ. Kristo amerire atĩrĩrĩ, inyuĩ nĩ inyuĩ mũhetwo kũmenya hitho cia ũthama Cia ũthamaki. na nĩkĩo njaragia na andũ aya na ngerekano tondũ ũmenye he ũrathi warathĩtwo metha yao na nĩ Daudi warathire metha yao ĩrotuĩka mũte mũtego wao Yes. nĩgetha makĩona rĩ matikone na makĩigua matikai nĩgetha matikagarũrũke ndĩmahonokie. Rĩu ĩ, Rĩu nĩho ngũrĩkĩtie. Ĩĩ. Rĩu rĩ, koguo ĩ, hakorwo rĩu rĩrĩ hena gabara na mbara ĩno ĩ ndĩrĩ haha, ndĩrĩ, yani ndĩrĩ haha harĩ ithuĩ ũguo. Mbara ĩno yumĩte kũnene, mbara ĩno ĩ kũnene. Nĩ ithabu rĩkĩtwo, no ũkorwo atĩ ndiũĩ na Joyfully ndoĩ, no mbara ĩno ĩthondekeirwo kũnene ũndũ atĩrĩrĩ, ũmũthĩ ũyũ tũngĩikara haha thĩ tũtikaiguane, mũndũ athiĩ na njĩra ciake. Mbara ĩno ndĩrĩ haha, nĩwanyita ũrĩa ndĩroiga? Yani ti atĩ haha nĩ ithuĩ tũrakirĩti mbara, mbara ĩyo ĩkirĩtĩtwo, yakirĩtirwo tene. Na nĩkĩo ndagũthomagĩra ngakwĩra atĩrĩrĩ, tũgĩthoma haha ũguo, na ũkĩnjũragia ciũria, tondũ ndĩronire mũndũ ũrandĩkire atĩrĩrĩ harĩa comment-inĩ, atĩ tũtiaragia, nĩ video ĩno tũraragia ũhoro wa kĩrĩa ũtabatiĩ kũrĩa, akiuga atĩ nĩ aranyandĩkĩire mandĩko aranjĩra atĩ niĩ ndĩ mũithĩramu. No, no, no ĩrĩa twaragia nawe ũrĩa ũrakwĩraga wĩtĩkio waku nĩ wa, nĩ wa mũithĩramu Ĩĩ. nĩ ĩrĩa twarĩ nawe. Ĩĩ. Nĩ- ĩ, ĩrĩa twarĩ nawe nawe rĩ Aca. Ĩno ĩngĩ. Nĩ ĩngĩ. Nĩ ĩngĩ, nĩ ĩyo ĩngĩ. Tondũ wa kuga irio iria wagĩrĩirwo nĩ kũrĩa. Ĩĩ, niĩ ndĩ mũithĩramu. Na tondũ nĩ mũithĩramu atĩ rĩu nĩ akiugaga gũtikarĩo ngũrwe na nĩ akĩheire maandĩko. Rĩu rĩ, hena rĩu anja cia maũndũ macokio macio. Rĩu ĩ, nĩ ndatarĩirie na he handũ twathiaga na ngĩtarĩria ndaugaga atĩrĩrĩ, atĩ tũngĩaga kũ base na ũhoro ũyũ na maũndũ maya merĩ marĩa maumĩte kwĩ Ngai, ũhoro wĩgiĩ ũrathi na ũhoro wĩgiĩ watho, yani ũhoro wĩgiĩ direct na wa indirect, no twage kũmenya na no tũre kũndũ kũingĩ mũno. Ta rĩu kwa mũhiano nĩ ndakũheire ngĩkuonia thĩinĩ wa maandĩko kwĩna maandĩko me tarĩ merĩ merĩ. Ĩĩ. Ndĩraririkana ũhoro wa Judas kũrĩ rĩandĩko riugaga akuire agĩtũrĩka nda. Kũrĩ rĩngĩ gũtuĩkaga nĩ kwĩita eitire. Rĩrĩa wanjũragia tũngĩtĩkia anabii, atũmwo arĩa matũraga nao kana Rĩu ĩ, ngĩkwĩra atĩrĩrĩ, nĩgetha tũmenye rĩu haha ũguo ĩ, no tũrorire ũrĩa kwarathĩtwo ũrĩa gũgathiĩ. Twarora ũrĩa kwarathĩtwo ĩ, nĩ tũkuona nĩkĩ. Ta rĩu ĩ, no ũkaranie, no tuge no kũgĩe ngarari atĩrĩrĩ, ĩhĩ, Jesũ ndakuire, nĩ akuire, Jesũ ndakuire, nĩ akuire. Wanyita? Rĩu ĩ, ũndũ ũrĩa nĩgetha tũhonie ũndũ ũyũ ĩ, tũbatiĩ twĩke atĩa? Tũrore kũ? Maandĩko. Tũcoke ũrathi-inĩ. Yes. Tũcoke ũrathi-inĩ, nĩ tũgũtaũra ũndũ ũrĩkũ? Nĩ tũkũhota kũmenya ũndũ ũrĩkũ? Rĩu rĩ, hakakĩgĩa thĩna, nĩ ndacokire gũkĩrwo atĩrĩrĩ, tondũ haha ndĩna maũndũ, haha ndĩna maũndũ ta 40 marĩa mara contradict. Wanyita? Nĩ twacokire tũkĩrwo atĩrĩrĩ, ndĩtũĩ nĩ brother ũyũ, nĩ acokire agĩtwĩra mũrũ wa mũndũ ĩ, thaa ici gũtirĩ. Nĩ augire ũguo. Na tathomera, tathomera kĩrĩa, 19, kĩrĩa, 17 Luka. Luka. Luka 17 kwambĩrĩria cigana? Thoma. Ndĩrenda ũthome na arua 26. 26? Luka 17 26. Namba cia magũrũ-inĩ akĩrĩ 1192. 26 ĩrauga atĩrĩrĩ. Ningĩ, o ta ũrĩa gwakinyire matukũ ma Nuhu, no taguo gũgatuĩka matukũ ma Mũrũ wa Mũndũ makinya. Andũ acio nĩ makorirwo makĩria Na nĩ makorirwo makĩrĩa. Nĩ makorirwo makĩrĩa na makĩnyua na makĩhikania na makĩhikio o kinya o mũthenya ũrĩa Nuhu atonyire thabina, nakĩo gĩkuũ kĩrĩa kĩnene gĩkĩmakora gĩkĩmanina othe. Ningĩ no ta ũrĩa gwakinyire matukũ ma Loti, hĩndĩ ĩyo andũ makorirwo makĩrĩa na makĩnyua na makĩgũra indo na magĩciendia na makĩhanda na makĩhanda na magĩaka nyũmba. No mũthenya ũrĩa Loti oimire Sodomu rĩ, gũkiura mwaki ta mbura ona ũbiriti ciumĩte matu-inĩ ikĩmanina othe. No taguo gũgatuĩka mũthenya ũrĩa Mũrũ wa Mũndũ Akaguũranĩrio. Koguo mũrũ wa mũndũ nĩ akaguũranĩrio. Yes. No gũkorirwo nĩ aguũranĩirio, yani nĩ aguũranĩirio already. Angĩkorwo nda angĩkorwo ndarĩ kuo na nĩ athirire ĩ, nĩ kuonania ndageka atĩa? Ndakaguũranĩrio. Na he ũndũ ũngĩ, nĩ gwatuĩkire atĩrĩrĩ, thaa ici ũguo kũringana na brother, thĩinĩ wa ndagĩka ya 62 nĩ ithaa rĩmwe na ndagĩka igĩrĩ na second na 27, nĩ augire atĩrĩrĩ, twĩna muoyo arĩa twĩtĩkĩtie Kristo, twĩna muoyo already. Already twaheirwo muoyo. Nĩ augire ũguo? Ĩni. Oh. Nĩgetha kiugo kĩrĩa kĩnyitane na nĩ harĩa ndamũririe atĩrĩrĩ, kana gwĩ kũndũ gũthiagwo. Ĩĩ. Yes. Rĩu nĩ augire nĩ twĩkĩte atĩa? Nĩ twĩna Already muoyo. tũhetwo muoyo. Nĩ twĩna muoyo. Yani arĩa twĩtĩkĩ twĩtĩkĩtie Kristo. Na ciugo icio igacoka ikahũrwo nĩ ici, tondũ augire atĩ ndagĩka ya ithaa rĩmwe na ndagĩka 11 na second 29, akiuga mwĩrĩ na thakame itingĩgaya ũthamaki. Nona rĩu na thaa ici tũrĩ twĩna mwĩrĩ na thakame. Already twĩna mwĩrĩ na thakame, no augire atĩrĩrĩ, already twĩ muoyo-inĩ, no nĩ aikaranga nĩ augire atĩ mwĩrĩ na thakame itingĩka atĩa? Itingĩgaya ũthamaki. Koguo nona icio nĩ ciugo igĩrĩ. Nĩ harĩa ndamũririe atĩrĩrĩ, ĩ nao andũ arĩa aganu na ehia rĩ, githĩ matikĩrĩ na muoyo? Na na akĩerethera nĩ augire atĩrĩrĩ, ũmenye atĩrĩrĩ, gũtirĩ muoyo wa kĩndũ ũkuaga, yani gũtirĩ muoyo wa mũndũ ũkuaga. Koguo ti atĩ atĩ ũngĩũragwo, ta rĩu ũngĩũragwo mwĩrĩ, wanyita? Muoyo ti atĩ he muoyo ndũngĩkwo ũndũ. Muoyo ũragagwo nĩ mehia. Yani ũcio rĩu ũgakorwo nĩ ũkahĩa. No muoyo ĩ, ndũngĩkua atĩ ũkorwo nĩ wathira. Yani atĩ ndũrĩ ho. Nĩ mwĩrĩ wĩkaga atĩa? O ta ũguo Jesu ekire. Oragwo mwĩrĩ na muo Na muoyo. Ena muoyo. Na nĩ muoyo nĩguo nĩ umaga na rĩu nĩguo ũgacoka rĩu gũcokio nĩgetha gwĩkwo judgment. Yes. Rĩu hangĩkorwo hena maũndũ maratukana ũguo, na nĩ ngugĩte nĩ nguga nĩ ũndũ wa kĩ, nĩ ngwenda tũthome rĩandĩko nĩgetha, tondũ he mbara nene mũno, nĩgetha mbara yũke ĩkĩhũthaga ĩ, hena mbara nene mũno, na ngwĩciria brother ũyũ no akwĩre, tondũ nĩ athikagĩrĩirie video iria ngoretwo ngĩruta, no akwĩre he mbara nene mũno, ona ũhoro ũyũ ti ta twanjĩtie, ĩ tiguo? O ti ta twanjĩtie. Nĩ mũnene. Ĩĩ, Gĩkĩra nĩ tũkũheana. ti ta twanjĩtie. Ũmenye atĩrĩrĩ, nĩ ngoretwo ngĩũrio nĩ andũ atĩrĩrĩ, ta rĩu he mũndũ wanjũririe atĩrĩrĩ, atĩ kawĩtĩkĩtie Bible hanaha. Ciũria icio nĩ niĩ ndĩracokia, onake nĩ akore, ngũririkana he hĩndĩ anjũrĩtie ũguo. Agĩcoka akĩ comment cia mbere akĩnjĩra nĩ ndĩraregana nawe, ndũngiuga ũguo. Nĩ ndĩraririkana comment cia mbere kũrĩa YouTube yakwa, ũkĩnjĩra ũguo. Na thĩna mũnene ũkoretwo, thĩna mũnene ũkoretwo wĩ maũndũ merĩ megiĩ ũhoro wĩgiĩ mũrũ wa Daudi na ũhoro wĩgiĩ atĩ ngiuga ũhoro nĩ watukanirio, ũcio akauga aca. Rĩu rĩ, wa mbere, thĩinĩ wa ũhoro, thĩinĩ wa Bible ĩno ĩ, ĩna mohoro merĩ, Bible ĩno, na nĩ ngũthoma rĩandĩko yuge ũguo, ĩna mohoro maigana? Merĩ. Na merĩ. Na nĩkĩo atĩrĩrĩ, ithuĩ twĩ nawe nĩ twĩhumbĩrĩte mũtwe, no ndehumbĩrĩte. Na nĩ, hau nĩho mbara ĩrĩ. Nĩkĩ? Na niĩ gĩkĩ no ngĩtinirio. Ti ũguo. Nĩ tũroka rĩu. Tiga atĩrĩrĩ, hau nĩho mbara ĩrĩ. Ciugo ici ciothe irothe irĩ kwamba gwĩkĩka atĩ tũtingĩkĩaga tũtingĩũka tũingĩrĩte ũguo. Ĩĩ nĩguo. Ngĩra kĩratũma tũrũe ĩ, kĩrĩa ũrona kĩratũma tũrũe ĩ, mbara nĩ tondũ atĩrĩrĩ, haha hena maũndũ maigana? Merĩ. Kwa mujibu wa maandĩko, thomera Galatia. Thome Agalatia. Agalatia ĩkoragwo na haha. Ĩ na hau kĩrĩkanĩro-inĩ kĩerũ. Ĩkoragwo iriganĩtie na kĩa Galatia? Na Korinitho. Ĩyo. Na ĩno. Thome Agalatia cigana? Thomera igĩrĩ. Igĩrĩ ĩrauga atĩrĩrĩ. Thomera igĩrĩ ta thomera mũgwanja. Mũgwanja ĩrauga atĩrĩrĩ. Aca. Namba cia magũrũ nĩ 1323. Agalatia igĩrĩ mũgwanja ĩrauga atĩrĩrĩ, aca, no makĩria hĩndĩ ĩrĩa monire atĩ nĩ niĩ ndatuirwo wa kũhunjia ũhoro ũrĩa mwega kũrĩ andũ arĩa matũraga o ta Thoma ũrĩa wega. Thoma, thoma wega, thoma wega. Aca. No, ithe ti Agalatia igĩrĩ mũgwanja? Aca. Rora ciugo wega, No makĩria hĩndĩ ĩrĩa monire atĩ Nĩ niĩ ndatuirwo wa kũhunjia ũhoro ũrĩa mwega kũrĩ andũ arĩa mataruaga. Andũ arĩa mataruaga. Yes. O ta ũrĩa Petero atuĩtwo wa kũhunjĩria arĩa maruaga-rĩ. Amba ũkinyie hau ũguo. Injiri ĩno hena maita maigana? Merĩ. Hena maita merĩ. Hena injiri ya arĩa maruaga na arĩa Arĩa mataruaga. mataruaga. Wanyita? Eh, nĩ nguga ũguo. Injiri ya arĩa maruaga ĩ, nĩ ĩretĩkĩria mũndũ ehumbĩre mũtwe. Injiri ya arĩa maruaga. No injiri ya arĩa mataruaga ndĩtĩkĩrĩtio wĩhumbĩre mũtwe wĩ mũndũrũme. Nĩwona harĩa thĩna ũrokĩra? Injiri ya kĩ? Ya arĩa mataruaga. Injiri ya arĩa mataruaga ĩ, ndĩretĩkĩria Wĩhumbĩre mũtwe. Ĩĩ. Injiri ya arĩa maruaga ĩrauga wĩhumbĩre. Rĩu ithuĩ tũrĩ aruu. Rĩu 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 Niĩ ndinauga ndũrĩ mũruu. Rĩu rĩ. Amba ũrĩkie ndĩrenda amba ũrĩkie mũgũyo no nginya tũnengere mũndũ ũgwĩtwo Joyful nĩgetha athihirishe ya kwamba we nĩ mũruu. Rĩu tũraria tũraria Thikĩrĩria, nĩ kũrua thikĩrĩria. kĩmwĩrĩ kana gĩ spiritually. Kĩmwĩrĩ. Twaria ũhoro wa kĩmwĩrĩ. Tũtiaria ũhoro wa kĩroho. Tondũ kwĩ ngurubu igĩrĩ na nĩ egũkuga ũguo. Aisiraeli ĩ, metagwo arĩa maruaga. Na kũmenya arĩa maruaga ĩ, nĩgetha ũmenye kũrĩa marĩ ĩ, tondũ no njokerio nĩ brother ũyũ anjĩre atĩrĩrĩ, niĩ ndĩ wa ndũrĩrĩ. Niĩ ndirĩ ndũrĩrĩ. Nĩ tondũ atĩrĩrĩ, ũngĩenda kũmenya arĩa maruaga, Aisiraeli maticiaranĩte mũno mũno makaihũra thĩ. Ũngĩenda ũroraga marũri merĩ. Ta thomera, ta thomera tũthome marũri merĩ. Rũri rwa mbere nĩ rũrĩa rwaheirwo Iburahĩmu rwa kũrua, kũ recognize Mũisiraeli. Tondũ irua rĩ hau, rĩaheirwo Iburahĩmu. Iburahĩmu. Na rũri rwa kerĩ thomera, kĩrĩa, ndari, ĩtagwo atĩa? Ĩtagwo atĩa? Thama. Thama 31. Ĩĩ, Thama 31. 31. Wĩnayo hau? Ndĩnayo. Ngangari. Ndĩna ũhoro ũcio. Kũ recognize ti kĩroho, tũtirĩ ũhoro wa kĩroho. Nĩ Mwĩrĩ. ũhoro wa Tũmenye mwĩrĩ. mwĩrĩ. Ĩĩ. 31. Mũisiraeli mwĩrĩ. Ambia haha 12. Ĩni, namba cia magũrũ nĩ 104. Rĩu atĩrĩrĩ, nake Jehova agĩcoka akĩarĩria Musa akĩmwĩra atĩrĩ, ningĩ coka warĩrie ciana cia Isiraeli ũciĩre atĩrĩ, no mũhaka mũtũũre mũmenyereire mũthenya wa Thabatũ, nĩ gũkorwo mũthenya ũcio nĩguo rũũri rwa gũtũũra gatagatĩ gaitũ na ĩni, gatagatĩ gaitũ na inyuĩ njiaro-inĩ cianyu ciothe, nĩgetha mũmenyage atĩ niĩ nĩ niĩ Jehova ũrĩa wamwamũrire wamwamũrĩte akamũtheria. Amba ũkinye hau. Ũngĩoririe baba wanyu ĩ, nĩ angĩakwĩrire atĩrĩrĩ, hau tene ũhoro ũyũ wa mahunjio ũtanoka Kenya ĩ, Mũgĩkũyũ ngiuga rũthiomi rũrũ rwitũ ĩ, he kĩndũ etaga mũtĩro kana mũtua rũru. Mũgĩkũ? Mũgĩkũyũ. Na mũthenya wa kiumia wĩtaga kiumia nĩ ũndũ wa kumia rũru. Aumagia rũru, agathiĩ agathugũka naruo, ĩ ũrĩa ũrarĩithia, tondũ nginya kwĩna arĩmi na kĩ, agaumia rũru, agathiĩ akarũrĩithia, agoka mũthenya wĩtagwo wa iharĩria Friday, atĩ Saturday agakorwo ndararuta wĩra, wetagwo mũtu, rĩu nĩwona rĩu ndanatwara mbũri rũru, ĩgetwo mũtua rũru kana mũtĩro. Rĩu ũretwo mũtĩ, mũtĩro nĩguo rĩtwa rĩake, rĩaguo, no nĩ wahetwo rĩu rĩtwa rĩngĩ rĩa kwĩigĩrĩrwo nĩ ũndũ wa andũ arĩithia, ũgetwo mũtua rũ. Koguo ĩ, ũhoro ũtanoka ĩ, Mũgĩkũyũ nĩ aratua rũru, nĩ kuonania atĩ na nĩ ararua, kana tiguo? Mũgĩkũyũ nĩ ararua na nĩ aratua rũru, nĩ kuonania nĩ Mũisiraeli na njĩra ya kĩ? Ya kũrua. Na ĩ, na njĩra ya kĩmwĩrĩ. Na njĩra ya kĩmwĩrĩ. Koguo ĩ, ngiuga ũguo ĩ, ndĩra expect atĩrĩrĩ, injiri ĩrĩa twagĩrĩire gũkorwo tũkĩhũthĩra, na nĩguo nĩ arĩa maruaga, tondũ tũrarĩria Gĩkũyũ. Yes. Nĩ twanyitana? Na nĩ ũgũthomera o Galatia, Galatia 5. Galatia ũthomere 5 ngĩrĩkia, nĩguo tige ndagĩka ingĩ ikũmi ikũmi ũhoro ũthire. Ĩĩ. Galatia 5 namba cia magũrũ-inĩ. Nĩ yakwa nĩ ya gĩthũngũ. Ĩĩ ha. Hau wendo kanitha Galatia. Ĩriganĩtie na Korinitho. Ĩĩ. Ndũgathiĩ mũno. O kahora. Eyo. Agalatia cigana? Ithano. Galatia ithano. Ĩrauga atĩrĩrĩ, cigana? Anjia ĩmwe. Ĩrauga atĩrĩrĩ, namba cia magũrũ-inĩ 1326, mũndũ wa nja ũrĩa ũrĩ ngombo. Na Ĩmwe, verse 1. ĩmwe. Ĩmwe yambagia hau mbere hanini. Ĩno Ĩni. Nĩ kuohora Kristo atuohorire nĩguo tũikarage tũtarĩ ngombo. Nĩ ũndũ wa ũguo, ta wĩhandei wega, na tigai gũgacoka kuohwo rĩngĩ tarĩ icoki rĩa ũkombo muohereirwo ngingo. Nĩguo. Thiĩ na mbere. Thiĩ na mbere. Rĩu rĩ, niĩ Paulo ngũmwĩra atĩrĩ, atĩ mũngĩtĩkĩra. Na ũririkane atĩrĩrĩ, Paulo nĩwe wauga atĩrĩ harĩa, nĩwe atwĩra atĩrĩ harĩa ũguo, we injiri yake ahunjagĩria arĩa matarua, Mataruaga. Nake Petũrũ ahunjagĩria kĩ? Arĩa maruaga. Thikĩrĩria, thiĩ thoma. Ĩ, rĩu rĩ, niĩ Paulo ngũmwĩra atĩrĩ, atĩ mũngĩtĩkĩra kũruithio rĩ, Kristo ndarĩ ũndũ angĩmũguna naguo o na atĩa. Koguo ĩ, ũngĩtĩkĩra kũrua wĩ wa Jesu kũringana na rĩandĩko rĩu? Aca. Ĩ, ta thiĩ na ta thiĩ na mbere, thiĩ na mbere ndigatuĩke nĩ ndoiga. Na rĩrĩ, ngũmenyithia o rĩngĩ mũndũ o wothe ũrĩa ũgwĩtĩkĩra kũruithio atĩ nĩ thiri arĩ Nĩ thirĩ. Nĩ thirĩ arĩ naguo wa kũhingia watho wothe. Koguo ndĩra expect mũndũ wothe ũruĩte akorwo akĩhingia watho. Angĩkorwo ta rĩu brother ũyũ nĩ aruĩte, agĩrĩirwo gũkorwo ena nderu kũringana na rĩandĩko rĩrĩ. Ndwagĩrĩirwo gũkorwo ũkĩenja nderu. Nĩguo. Nĩguo tũcienjaga man. Nĩguo ũguo nĩguo. That's true. Ũguo nĩguo yoiga. Angĩkorwo nĩ ũkũrua ĩ, angĩkorwo nĩ wĩkĩte atĩa? Nĩ ũkũrua. No nginya ũhingie kĩ? Watho. No nginya ũhingie watho. Thiĩ na mbere. Inyuĩ mwendaga gũtuo athingu na ũndũ wa watho rĩ, nĩ mũtigithanĩtio na Kristo. Rĩu reke ngĩkwĩre. Rĩu haha nĩho mbara ĩrokĩra. Nĩ ndathoma haha ũguo nĩkĩ? Ndirathoma nĩ ũndũ ũyũ. He mũndũ wa ũnyandĩkĩire harĩa ũguo rĩrĩ. Hĩndĩ ĩrĩa tũraugire atĩ ndũbatiĩ kũrĩa kĩna kĩna ĩ, nĩ arandomeire Galatia. No menye atĩrĩrĩ, ibuku rĩrĩa rĩa Alawii 11 rĩrĩa twathomaga nawe ĩ, rĩ directĩtwo kũrĩ arĩa maruaga. Na Galatia rĩ directĩtwo kũrĩ andũ arĩkũ? Arĩa mataruaga. Agalatia ĩ arĩa mataruaga. Nĩ arĩa mataruaga. Nĩ arĩa mataruaga. Mwĩrĩ. Ĩ arĩa mataruaga mwĩrĩ. No rĩrĩ Alawii ĩ directĩtwo kũrĩ andũ arĩkũ? Arĩa maruaga. Kĩ? Na Isira-, rĩu Arĩa maruaga mwĩrĩ. Mwĩrĩ. Kũna na harĩa tũrarĩ, no harĩa thĩna ũrokĩra. Ũguo, ũguo, ũguo Nora mbara ĩno ĩkũnene. Ũguo andũ arĩa marambicana na irio iria ciagĩrĩirwo nĩ kũrĩo nĩ arĩa mataruaga. No arĩa me Alawii nĩ arĩa maruaga. Nĩ arĩa me Na atĩrĩrĩ, ndĩũria atĩrĩrĩ. Nĩo mahetwo menu. Ngũria atĩrĩrĩ, Jesu e mwena ũrĩkũ? Jesu e mwena ũrĩa andũ maruaga no kana kana arĩa mataruaga kana gatagatĩ? Wa andũ arĩa maruaga. E mwena ũrĩa wa andũ arĩa maruaga. Yes. Kĩu nĩ ngũtarĩria na kũringana rĩrĩ, kũringana na mwena waku. Jesu nĩ arauga atĩrĩrĩ, nĩgetha ũmenye ũguo. Jesu arauga atĩrĩrĩ, na nĩwe ũroiga, no rĩu ĩ, nĩ hokaga ciugo ici cia andũ arĩa mataruaga ĩ, nĩ cioire Jesu cikĩigĩra. Ũgĩ Jesu ona no tũmũhũthĩre na njĩra ĩngĩ. No Jesu we mwenyewe, nĩkĩo ndĩrakwĩra, na nĩkĩo ngwĩra atĩrĩrĩ, Jesu we mwenyewe aroiga atĩrĩrĩ, ũtanoka kũmwĩtĩkia ĩ, wambe ũgere he Musa. Nĩguo Jesu arauga? Jesu nĩguo Nĩguo arauga. arauga. Five. Five forty six. Yes. Six. Na atĩrĩrĩ, Jesu rĩ, e gatũrũme ĩ, tiga rĩu mũrũ wa mũndũ. Ndiaria ũhoro wa gatũrũme, gaka karĩ na rĩu nĩgetha oke gũtuĩka igongona. Jesu e gatũrũme ĩ, oka kwarĩria andũ onĩrĩ arĩa moĩ Ngai. Koguo ũngĩkorwo nĩ ũrenda kũmenya gatũrũme ũyũ ĩ, wambe Wambe ũmenye ũmenye Ngai. Ngai. Nĩ Johana ikũmi na inya, anjie ĩmwe. Wambe ũmenye ũ? Na mũndũ ũĩ Ngai ĩ, nĩ mũruu. Nĩ mũruu. Tondũ atĩrĩrĩ, tondũ ndĩrenda ũmenye atĩrĩrĩ, ndararĩria, ndararĩ Jesu thĩinĩ wa maandĩko maya ũguo, no nyende chapter ĩmwe tu. Ĩmwe tu ararĩria ndũrĩrĩ. Ĩmwe tu ti igĩrĩ. Rĩu. Jesu. Ĩmwe tu ararĩria kĩ? Ararĩria ndũrĩrĩ. Niĩ tondũ chapter ici ciothe ũguo ndĩrona akĩarĩria kĩ? Ta rĩu tanjia kuma verse 1. 14 verse 1. Yes, 12:24 namba cia magũrũ-inĩ nĩ Johana 14. Rauga atĩrĩrĩ, mũtigatangĩke ngoro, nĩ mwĩhokete Ngai. Na niĩ mwĩhoke. Athiĩ amba ũkinyie hau. Arauga atĩrĩrĩ, mũtigatangĩke ngoro, nĩ mwĩhokete. Andũ nĩ mehokete Ngai kana matihokete? Nĩ mamwĩhokete. Koguo ĩ, ararĩria andũ arĩa matoĩ Ngai kana arĩa moĩ Ngai? Arĩa mamũĩ. Ũcio nĩguo thĩna. Injiri ĩno ya Jesu ĩ, ĩbatiĩ gũtwarĩrwo mũndũ ũrĩa ũĩ Ngai ĩ, kana ũrĩa ũtamũĩ? Ũrĩa ũĩ Ngai. Ũhoro nĩguo ũtataũkĩkaga. Na nĩkĩo atĩrĩrĩ, ũmũthĩ ũguo ĩ, haha thĩinĩ wa rekondi ĩ, hena maũndũ maigana? Hena maũndũ, hena ũhoro maita maigana? Yani Jesu acokerete maita maigana? Matatũ. Akauga atĩrĩrĩ, niĩ ndiũkĩte nĩ ũndũ wa ndũrĩrĩ, njũkĩte nĩ ũndũ wa Isiraeli. Acokerete maita maigana? Matatũ. No rĩrĩ, eh, ũgĩthoma rĩandĩko rĩu ũguo ĩ, wĩragwo wĩ mũithĩramu. No Jesu akiuga ũguo ĩ, ti atĩ nĩ gũkũmena arakũmena we, arauga wambe ũmenye Ngai. Ndarakũhingĩrĩria na ngĩkwĩra atĩrĩrĩ, hĩndĩ ĩrĩa ũgũthiĩ na mũtaratara, Jesu nĩwe ũtigaga ahingĩra ici agoka gũgwetha. Jesu nĩwe ũgwethaga, ti hatirĩ kunja kwa Yesu. Jesu nĩwe wĩkaga atĩa? Nĩwe ũgwethaga. Tondũ already nĩ wagera harĩa habatiĩ. Na akiuga atĩrĩrĩ, tũgere kĩ? Agatiga ng'ondu 99. Ĩĩ. Kana tiria Ĩĩ. Na atĩrĩrĩ, hĩndĩ ĩrĩa ũkũigua atĩ ndoka kwetha iria ciũrĩte, I have come to To seek. Ĩĩ. Ĩĩ. Sinners. Mũno mũndũ mwĩhia nĩ ũrĩkũ? Mũndũ mwĩhia ĩ, mũndũ ũrĩa ũtaragwo mwĩhia ĩ, ĩ, ngwĩre ĩ, nĩ mũndũ ũĩ kuna mbairũ ĩno ti wega no nĩ arauna. Mũndũ kĩ? Oh. Mũndũ kĩ? Mũndũ ũrĩa ũtaragwo mwĩhia. Na nĩ mũndũ ũrĩkũ? Mũndũ ũrĩa ũtaragwo kuna mbairũ, nĩ oĩ kuna mbairũ ĩno nĩ ũru na nĩ arauna. Ũcio nĩwe mwĩhia. No ti mũndũ ũtarĩ na information ĩtĩ oke aune. Ũcio ũtaragwo rĩu, ũcio nĩwe ũtaragwo yani ndarĩ, ũcio nĩwe ũtaragwo ndũrĩ ndarĩ aigua. Nĩ arĩa nĩ Ũcio ndoĩ ũcio. Nĩ arĩa meragwo kaba arĩa matoĩ ũhoro ũyũ. Ĩĩ, rĩu hena rĩu, rĩu arĩa okaga gwĩta ĩ, Jesu okire gwĩta andũ rĩrĩ, already nĩ moĩ kuna mbairũ ĩno ti wega na nĩ marauna. Ndiũĩ kana wanyita? Ndanoka kũhe andũ information erũ. Na nĩkĩo arauga atĩrĩrĩ, mwerĩtwo watho-inĩ, no wĩre ũguo mũndũ ũtoĩ, aterĩtwo. Nĩoĩ. Ũrera, ũrariba, maũndũ macio mothe maraheo mũndũ werĩtwo. Na nĩgetha ũqualify gũkorwo nĩ ũkũigua maũndũ maya ũguo ĩ, nĩkĩo ũrerwo atĩa? Wambe ũmenye Ngai. Ũrarĩrio nĩ ũrarĩrio mũndũ ũrĩa, yani Jesu ararĩria mũndũ ũrĩa ũĩ ũ? Ngai. No rĩu atĩrĩrĩ, hagoka rĩu ĩ, hagoka injiri ĩngĩ, hagoka injiri ya ndũrĩrĩ. Injiri ya ndũrĩrĩ ũguo ĩ, ndĩrakwĩra ũgere kwĩ Ngai. Ndĩrakwĩra ũgere kĩganjo. Ĩrakwĩra ũka kwĩ nje. Ũke already wĩ Ĩni, injiri ya, Wambire gũthiĩ training. njigĩrĩria, injiri ya injiri ya arĩa mataruaga ĩ, nĩo marerwo moke kwĩ Jesu. Nyita wega. Injiri ya kĩ? Na nĩo gũtirĩ kĩndũ matangĩrĩa. Ĩĩ. Injiri ya arĩa mataruaga ĩ, nĩyo ya kuga ũkai kĩ? Kwĩ Jesu. No injiri ya arĩa maruaga ĩ, nĩ Jesu magĩraga. Ona tofauti? Nene mũno. Jesu nĩwe ũthiaga kũmetha. Na akauga wega ndatigire ndahingĩra kĩ? Mũndũ ahitiga ahingĩra kĩ? 99 agathiĩ kĩ? Gwetha ĩrĩa yũrĩte. Na rĩu atĩrĩrĩ, akĩũria ciugo no augire atĩrĩrĩ, atĩ Nyambura nĩ agwetete atĩ hena rũru rũngĩ rũtarĩ haha Kiugo-inĩ. Kiugo-inĩ. No rũru rũrũ ĩ, rũrendwo rwĩke atĩa? Rũgere harĩa, tondũ atĩrĩ andũ mũrango no mũhingũre. We igua Ngai, menya Ngai ĩ. Kambũri ĩ. Agũtha? Menya Ngai nĩgetha Jesu oke agũthambie. Koguo ĩ, Jesu arenda mũndũ already ũĩ Ngai. Ndingĩthiĩ gũcaria Jesu nĩwe wagĩrĩirwo gũka kũnjaria. Ĩĩ, we wahingia. We wo- No rĩu atĩrĩrĩ, ng'ondu ĩrĩa ũngĩona yũrĩte. mũndũ ũretha Jesu ĩ, ũcio rĩu nĩ mũndũ ũrĩrĩ. Rĩu kambũri rĩ, kwĩna maũndũ maingĩ mũno ndaigua. Very contradicting. Yes. Na nokĩo ndĩrathiĩ ngera Ruco atĩrĩrĩ, he handũ atakinyĩ, na nĩ ndiramwĩrĩra na hau, twaragia nake na hau. No rĩu ndĩmwĩraga life, Yes. tondũ nĩtuonanĩte nake maita maigana ũna. Hena Hena- production ndĩrona twĩrĩtwo tũtigĩtie ndagĩka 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 9. Rĩu. Tũcĩe ndagĩka icio. Nĩ tũgũkorwo na to be continued. There is no problem. Nĩguo. Rĩu Yes. rĩu rĩ, he maũndũ maingĩ mũno aria. Maũndũ-inĩ maingĩ mũno. Na matihota gũcokeka ona ndagĩka icio. Tondũ ona niĩ he kũndũ last time harĩa twarĩ. Nĩ twaririe ũhoro wa mika ithano, igĩrĩ. Akiuga ũcio atũmĩtwo kũrĩ Isiraeli peke yake. Nĩ Na twaririe nĩguo maandĩko maugĩte hau, maugĩte ũrĩa ũgatuĩka mwathani Isiraeli, o ũguo nĩguo yugĩte, o ũguo nĩguo maandĩko maugĩte. Ĩĩ, rĩu rĩ hau hau hena Ti kĩũria, ndoigire. Hena kĩũria. Na no tũrĩũrania. Ĩĩ, Ĩĩ. na nĩ harĩ na Isaia 9:6 tũgĩthoma tũgĩikũrũka, akiuga hau ĩraria ũhoro wa mũrũ wa Wa Daudi. Wa Daudi. Nĩguo. Rĩu Nayo kiuge, nayo kiuge ĩrauga ĩraria ũhoro wa Ngai. Ĩraria, ndaigire ĩraria ũhoro wa Ngai. We. Ndaigire ĩraria rĩrĩ, yo ũrĩa waciarirwo mũrũ wa Ngai. We waugire Mũrũ wa ĩraria Ngai. ũhoro wa Ngai. Mũrũ wa Ngai, tondũ twathomaga atĩrĩrĩ, a son is given, a son is born, a son is given. Ndaiga ĩraria ũhoro ũrĩa waciarirwo Isiraeli na akĩambwo na agĩkua na Ũ. akĩriũka. Ũkĩmwĩta ũ? Nĩwe Jesu. Wamwĩtire Ngai. Maandĩko He, mamwĩtaga botige, rĩrĩ. botige, thikĩrĩria. Mwĩroreri ũrĩa ũratũrorera athiĩ harĩa YouTube-inĩ, YouTube-inĩ yakwa hena hena video yandĩkĩtwo False Prophet nĩ ũthondekete. Ũthikĩrĩrie video ĩyo ĩ, arauga atĩ Johana 9 na tũgĩkarania mũno. Johana ĩyo araria ũhoro Isaya, Isaya 9:6 ĩ, iyo 5 ĩ, augire kahĩĩ kau nĩ Ngai. Maandĩko macio mareta kahĩĩ kau. Na to macio, to mũnabii ũcio Isaia ũramwĩta Ngai. Koguo no wetĩkĩre, rĩu nĩ wetĩkĩra ningĩ nĩ Ngai. Ndaiga maandĩko mara, ndiraiga we nĩ Ngai. Rĩtwa rĩrĩa gagetwo. Rĩtwa rĩrĩa gage. Nĩ ndauga ũguo nĩkĩ? Tondũ atĩrĩrĩ, kũringana na conversation ĩrĩa twĩkĩte nawe ũguo ĩ, na ndagĩka ici no twaranĩrie ũguo. Conversation icio iria twĩkĩte ũguo nawe ũguo ĩ, ũronania atĩrĩrĩ, Ngai nĩwe wokire. Thakame ĩyo yarĩ ya Ngai, Rĩu rĩ, ti ya Jesu. Okay. Na hĩkĩo ndaiga atĩrĩrĩ, handũ haha ndũrĩ ũrahota kũnyita, ndũrĩ ũrahota gũtaũka ũrĩa ndĩragĩa na ũhoro ũcio wa kuga. Na nĩkĩo nyandĩkĩire kambũri. Ndaiga gĩkĩ gĩaciarirwo, no iguire ta njugire nĩ Ngai handũ. Ndĩgĩtire mwĩrĩ wa Ngai ta ũrĩa maandĩko magĩtĩte. Mwĩrĩ wa Ngai nĩ ndũ? Mwĩrĩ wa Ngai. Ehe. Mwĩrĩ wa Nga, mwĩrĩ wa Ngai ndagĩta kĩ gatũrũme. Ndagĩta kĩ mũnabii. Ĩĩ, na nĩguo. Na Nĩguo. na wacoka wongerera ciugo atĩrĩrĩ, ciugo iria rĩu wagwetete, thakame ĩno nĩ thakame ya Ngai yendekanaga yũke ĩtherie kĩrĩndĩ, tiguo waugire? Nĩwamenya Nĩ thakame ya Ngai. Ĩni. Nĩ thakame ya Ngai. Ĩni. Thakame ya Ngai ĩ mwĩrĩ-inĩ wa Atĩrĩrĩ. Na ũgĩcoka ũkiuga harĩa mũtharaba-inĩ nĩ thakame ya Jesu yaitĩkire, ti ya Ngai. Thikĩrĩria. Tiga gũtukania. Ti gũtukania, ũguo nĩguo Ta thomera rĩrĩ watukanirie. Kambũri, ta thomera rĩrĩ. Ndĩrenda mwambe Ũguo nĩguo mũiguane watukanirie. haha. Wone atĩrĩrĩ. Ũguo nĩguo watukanirie. Ndĩrenda mwambe mũiguane haha. Ũguo nĩguo watukanirie. Kambũri, ndĩreka ũguo ĩ, nĩ ndĩramũhe ihinda rĩega mũno arie. Ũguo nĩguo watukanirie. Na thomaga rĩrĩ Kambũri. Eh? First John marũa. Ndĩrenda mwambe Botige. mũiguithanĩrie hau. Ĩhĩ. Ũguo nĩguo watukanirie. Atĩa? Tondũ waugire atĩrĩrĩ, thakame ĩrĩa yaitĩkire mũtharaba-inĩ nĩyo yarĩ ya mũrũ wa mũndũ. Nwanyita? Na haha mbere ĩ, nĩ ugĩte, ndagĩka ya 42 na second 13 ugire thakame ĩyo yarĩ ya Ngai. No akinya haha ũkiuga nĩ yarĩ ya mũrũ wa mũndũ. Na ndakũria atĩrĩrĩ, thakame ĩyo wĩnayo ya Atĩrĩrĩ, kuga nĩ ya Ngai rĩ, nĩ kuga atĩa? Nĩ ya Ngai. Ĩkuga nĩ ya mũrũ wa mũndũ. Ĩhĩ, kuga nĩ ya Ngai nĩ ya kuga atĩa? Ta rĩu ona nĩ ũkũnjũrĩtie kĩũria kĩu, ta rĩu ibuku rĩrĩ nĩ rĩaũ? Indo ciothe nĩ cia Ngai. Na no no warega. We nĩwe wĩnarĩo. We nĩwe wĩnarĩo. Ibuku rĩrĩ nĩ rĩaũ? Nĩ rĩakwa, no indo ciothe nĩ cia Ngai. Thakame ĩyo rĩ, thakame ĩyo ĩitĩkire rĩ, nĩ ya Ngai. Nĩwanyita? Tondũ nĩwe wombire thakame ĩrĩkũ? Nĩwe wamĩkĩrie thĩiniĩ wa mwĩrĩ ũcio ombi. Ombire. Thakame ĩno ndĩnayo nĩ yaũ? Na nĩgetha rĩrĩ. Thakame ĩno nĩ yaũ? Nĩ ya Ngai. No, no, Ĩno ndĩnayo ĩno. No, no, no. According to possession, the owner of everything nĩ Ngai. No rĩu yaku ũngĩtemwo ĩitĩke hau na yakwa ĩtemwo ĩitĩke haha rĩ, ĩyo ĩngĩrwo nĩ yaũ? Na rĩu atĩrĩrĩ, Nĩkĩo wamũrĩtie rĩandĩko rĩu atĩrĩrĩ, nĩ yaũ. rĩandĩko rĩu Ĩni. rĩandĩko rĩu waugire atĩrĩrĩ, nĩ thakame ya Ngai yendekanaga itĩke, ti ya kagondu. Amba ũtige, thakame ya kagondu nĩ yaũ? Thakame ya? Ya kagondu. Akĩrĩ ũyũ To ya Ngai. Akĩrĩ ũyũ. Ndĩmũtige, to ya Ngai. Ĩni. Na nĩkĩ ũguo atĩrĩrĩ, tiga thakame ya kagondu ĩ, ũkĩendekana thakame ya Ngai. Koguo nĩ gũthaka thakame cigana? Kambũria nĩgetha wĩtĩkie thakame ĩyo Ona nĩ ya ona Ngai ndĩrenda rĩ. rĩrĩ, he kĩũria ũria atĩrĩrĩ, haha akauga thakame nĩ ya Ngai. Na haha akauga nĩ thakame nĩ ya mũrũ wa mũndũ. Nĩguo. Nĩ mũrũ wa mũndũ. Thakame ĩyo yaheirwo. Na he handũ waugire bado. Waugire atĩrĩrĩ, thakame nĩyo ĩrutaga mũndũ mehia-inĩ. Nĩguo? Ĩni. Na he handũ bado waugire atĩrĩrĩ, thĩinĩ wa ndagĩka ya ithaa rĩmwe na ndagĩka mũgwanja second 23, ũkiuga atĩrĩrĩ, thakame ya Ngai, thakame ya Jesu nĩ gũtheria ĩtheragia. Na nĩ ma, Jesu, thakame ya Jesu nĩ gũtheria ĩtheragia after we ũcoke. Yani Jesu, thakame ya Jesu ĩ, tiyo kũgĩra mehia-inĩ. Kiugo nĩkĩo gĩkũgĩra mehia-inĩ, ũkerwo atĩrĩrĩ, tiga kũiya. Jesu, wakinya haha he Jesu ĩ, ũgatherio me, ũgatherio mehia. No he handũ ugire atĩrĩrĩ, thakame ya Jesu nĩ gũkũra, ĩkũraga. Gũkũra ĩ, nĩ kuga atĩrĩrĩ, Rĩu mũndũ ũyũ ũguo ĩ, thakame ya Jesu nĩyo ĩrakũgiria kwĩhia. Yani nĩyo yakũruta harĩa mehia-inĩ. Atĩrĩrĩ, Hegu, maũndũ no korwo macio toĩ Gĩkũyũ, mothe rĩ, no korwo nĩ toĩ maandĩko Gĩkũyũ. ona tũgũthoma Gĩkũyũ. No korwo toĩ Gĩkũyũ. Thikĩrĩria, Ũkiuga tũgũthoma gũkũra na Gĩkũyũ. gũtheria. Ĩĩ, nĩ harĩ gũkũra nĩ harĩ gũtheria. Ĩĩ, Thikĩrĩria, augire maũndũ tathomera macio rĩrĩ, merĩ. Kambũri, ndĩrakwĩra rũciũ ena ciũria nyingĩ mũno and if you give me time gũtirĩ kĩũria itangĩmũcokeria. Tathomera rĩrĩ mbere marũa ma Johana ĩmwe wa mbere ĩmwe First John 3:14 tathomera na ũthikĩrĩrie wega rũcũ tondũ nĩ ndonire Ndĩrathikĩrĩria. mistake hĩndĩ ĩyo ĩngĩ rĩ rũcũ nĩ kũngungua ngunguraga Ti kũngugu. yes Harĩa nguu, hau no wamũigĩrĩra warĩ kĩgũrũ. thimũ-inĩ niĩ ndana watinda Reke ngwĩre, Aca. thimũ-inĩ Tareke- nĩ kũhoria ndahoragia, nĩ yahũragwo, ngahoria. nĩ kũhũrwo yahũragwo Tareke Ĩĩ. tareke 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 hanini. Tinga ngugu. Tareke hanini. Tareke hanini please eh. yes Eh, na ũyũ ngũribaa kũrĩ we. Eh, ti wega kwaria ũndũ mũndũ atoĩ. Na maũndũ maya mothe nyandĩkĩte itathikĩrĩirie maya. Amba ũtige ndĩraria nĩ Joyfrey ndĩrarĩria. Yes. He language ndakananirie haha ngiuga ya kuga nĩ ũrahenania. Eh, ta rĩu no uga atĩ nĩ angugaga. Arĩ thimũ-inĩ. Mũndũ ugaga No niĩ nĩkĩ? No niĩ nĩkĩ nyandĩkĩte? Reke ngucie rĩ, reke Reke njeherie njarie. rĩrĩ. Atĩ- Atĩ arenda kuga atĩrĩrĩ, kuga atĩrĩrĩ, nĩ Kambũri. ndĩrona makĩria Yes, maku. yes. Kambũri. Hau, reke njarie nĩ ndĩraria rĩu haha. Ĩĩ. Eh, we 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 wĩ mwarimũ wakwa. Ĩĩ. Ũcio nĩ mwarimũ wakwa. Na mwarimũ rĩ ndaugaga ũndũ atoĩ. Tondũ ta rĩu onani nĩ nyuma thimũ-inĩ. Ĩ, nĩ ngũroraga rĩrĩa ndauga atĩrĩrĩ eh, andũ arĩa tũkwĩra moke haha na hĩndĩ ĩyo nĩguo tũkwaragia ũhoro wa rĩrĩ thakame ya mũrũ wa mũndũ na thakame ya Ngai. Eh, no uge nĩ kũngugu ngũngugaga. Reke njuge njĩke Rĩu rĩ- atĩrĩrĩ Kambũri. Aca, no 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 no. Ĩĩ. Rĩu ĩ, hena maũndũ contradicting maingĩ mũno. Ndĩrenda wambe ũ withdraw. One, nĩguo ndaiga atĩrĩrĩ. Eh, wambe withdraw Nĩ ciugo nda icio. withdraw ciugo icio Yes. ndaiga. Ingĩiga atĩrĩrĩ. Yes. Warĩ Warĩ thimũ-inĩ, thimũ-inĩ. ngĩaria ũhoro ũrĩkũ? Yes. Na sincerely kũringana na mũndũ rĩ, Ndiaigua. no ũtahwo wage kũnyita kũringana na kĩrĩa ũrarora thimũ-inĩ. Rĩu no wanyi Rĩu- no ũtanyitire. Rĩu rĩ nĩkĩo ngũmwĩraga atĩrĩrĩ, tũthome rĩu haha nĩgetha anyite ũrĩa ndaigaga nĩ atĩa. Yarĩ Johana cigana? Marũa ma Johana, Marũa. marũa Uga ma marũa? Johana. Ĩĩ. Marũa makoragwo ha? Ĩĩ, nĩgetha ndĩmũ o kũu ũrathiĩ na kũu mbere biũ rĩu haha. Marũa ma Johana. Ĩĩ, ithatũ. Ĩĩ, ya mbere ya Petero. Wĩ nama? Ĩĩ. Ĩĩ, ũyũ Maya. haha. Thiri-rĩ, 3:15 rĩ, ta thoma. Thiri ĩrauga atĩrĩrĩ. Nĩgetha one ciugo 15. icio ndaririe rĩ, ndiaririe na kanua gakwa, nĩ ciugo ciĩ maandĩko-inĩ. Marũa nĩ ma Johana cigana? Wa mbere ithatũ. Wa mbere ithatũ. Na thoma 15 nĩ hau. 15 ĩrauga atĩrĩrĩ. Mũndũ o wothe ũthũire mũrũ wa ithe nĩ mũragani. Nĩ mũragani. Na inyuĩ nĩ mũĩ atĩ gũtirĩ mũragani ũtũirie, ũtũirie Ũtũirie. muoyo wa tene na tene thĩinĩ wake. Waigua rĩu okĩrĩa kĩwanja hau nĩ twacokia kĩmwe. Ũndũ ũrĩa ũtũmenyithĩtie wendani ũrĩa ũhana nĩ ũyũ. Atĩ we nĩ a- Atĩ we atĩ we nĩ arutire muoyo Nĩ arutire wake muoyo. nĩ ũndũ witũ. Na ithuĩ nĩ twagĩrĩirwo nĩ kũruta mĩoyo itũ Bas. nĩ ũndũ wa ariũ a ithe witũ. Atĩ ndatũirie muoyo wa tene na tene thĩinĩ wake nĩ tondũ we Ngai ũcio rĩ nĩ arutire muoyo wa Yes. Nĩ arutire muoyo wake. Nĩ arutire muoyo wake. Koguo maandĩko Johana ũrĩa wĩikarĩte na Kristo rĩ nĩ amenyaga kĩu Nĩ gĩta nĩ hau Ngai ũcio? Kana nĩ wekĩra? Thoma wega, thoma wega nĩ ũkũigua Nĩ wega. woiga Ngai ũcio kana nĩ Thoma. maandĩko moiga? Tũgũcoka oho. 16 ĩraiga atĩrĩrĩ, hereby perceive we the love of God. Wendo wa Because, Ngai. The love of God. Because he laid down his life for us. Nĩ tuonete wendo ũrĩa Ngai atwendete naguo nĩkĩ? He laid down his life. Wanyita? Rĩu hau nĩho ndĩragĩa na ũhoro ũcio wa kuga atĩrĩrĩ, ũkĩaria ũhoro wa Kristo, ũhote kũnyita maũndũ maya? Tondũ Ngai we mwene rĩ, githĩ tiwe roho? No haha akaiga atĩrĩ, muoyo wake rĩ, nĩ awĩiti nĩ ũndũ witũ. Rĩu ĩ, haha ũrauga nĩ Ngai mũmbi? Ũyũ nĩ Ngai mũmbi. Nĩ waheanire muoyo, Nĩtuonete. akĩheana muoyo wake. Very true. His life. His life. Na atĩrĩrĩ, ũkiuga, wauga atĩ Ngai nĩ aheanire muoyo wake, ũkiuga Jesu. Na Ngai nĩ augĩte ndagoka, nĩ gũtũmana agatũmana. Na wanabii rĩ, mũndũ ũgwĩtwo Isaia aigire atĩa? Ngai nĩ ago? Na, ndakwĩra No rĩu atĩrĩrĩ, rĩ. na nĩ njĩrĩire ndauga atĩrĩrĩ, mũnabii akiuga Ngai nĩ agoka ĩ, nĩ kuonania nĩ akarehe. Yaani, tuge, nĩ gũgakorwo gũtarĩ na ũngai, aũre? Aũrehe. Ti Ngai we mwenyewe atĩ ũkubukubu. Atĩrĩrĩ, ndongoria atĩrĩrĩ, ndongoria atĩrĩrĩ, Isaya aragĩrio nũ? Ona nĩ Ngai ũramwarĩria. A contradict ũrĩa Ngai augĩte na Aca. kana kwĩrehe. Okay, understanding nĩyo ĩna thĩna. Ti understanding, Ngai augire ndagoka na hau na ĩyo nĩ direct. Ĩ, Na understanding ũhoro ũcio nĩ wa direct. Understanding rĩ nĩyo ĩna thĩ. Gũkũ nĩ mĩtambo-inĩ ya nĩkĩo kĩigaga. Ĩĩ. Rĩu ndiramenya program ĩno tũrĩmĩta atĩa, nĩ ngwenda tũmĩethere rĩtwa. Program ĩno. Nĩguo. Na ũmũthĩ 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 nĩ mwangenia mũno angorwo mũtinamenya. Tondũ nĩ tũrathiĩ o ithuĩ enyewe tũkĩmenyaga nĩ twĩroreirwo nĩ arĩa maratwĩrorera. Na point of correction, kwĩ mũndũ ũranyandĩkĩria aranjĩra atĩ atĩ we program ĩyo ndanamĩenda kuma o rĩrĩa tũranjirie kũrehe Joyfrey. Ĩĩ nani no ngwĩre niĩ program ĩno rĩu ndĩramĩendire mũno makĩria kuma rĩrĩa Joyfrey aranjirie gũka. Na he mũndũ ũngĩ ũranjĩrire atĩrĩrĩ, atĩ ndiũ kana ũrathomire message ta ĩyo, ndiũ nĩ ũkũmĩririkana, atĩ atĩ channel ĩno nĩ ndĩramĩrũmagĩrĩra mũno no kuma rĩrĩa Pastor Joyfrey. Ĩĩ, nĩ ũrathomire nyamũ ĩyo? Ndĩrona kaũndũ kau. Ĩĩ, rĩu mũthuri ũcio kana nĩ mũtumia ũcio no ndĩkĩmwĩre atĩrĩrĩ, we nowe ũrandĩkire ũguo, no andũ 50 magakenio nĩ ũndũ ũyũ. No tũgĩcenjio nĩ ũndũ waku wĩ wiki. Aca. Ĩĩ, harũ nĩ niĩ nguga no nĩguo ũkoragwo wĩ mũrũgamo wakwa, ũhoro ũyũ wa mwathani Jesu kana ũhoro ũyũ wa Ngai witũ wĩ kĩriga mũno. Ĩĩ, gũkũringana na ũrĩa we ũkũũtaũkwo. Ĩĩ, tondũ niĩ kwĩ maũndũ marĩa nyitaga hĩndĩ ĩrĩa brother Ruco araheana kĩrĩra gĩkĩ na ngamanyita na ngamũhũra mũhũri na njĩra nene mũno. Brother mũtungatĩri Joyfrey kũrĩ ona maũndũ araria o niĩ mwenyewe ngamũhũra mũhũri. Ĩĩ, na no nyende hĩndĩ ĩyo ĩngĩ tuoka brother Ruco ona tũgĩkontinuaga na hau, nĩ ndĩrenda mũndũ ũgĩtwo Joyfrey akandarĩria wega atĩrĩrĩ, tondũ aranjĩrire gũtirĩ kũndũ gũthiagwo. Ũguo Gũtirĩ kũndũ andũ magathiĩ igũrũ. Gũtirĩ kũndũ andũ magathiĩ igũrũ. Nĩ kũrĩ mwaki-inĩ. Mwaki wĩkuo. Mwaki wĩkuo? Mwaki wĩkuo. Andũ makahĩra kũ? Andũ makahĩra kũu iherero. Iherero rĩkũ? Ĩĩ, rĩkuo. Kũu? Ĩĩ, rĩkuo. O ta ũrĩa ũkĩũĩ gũtirĩ kũndũ magathiĩ igũrũ rĩ, nĩ to nginya ũkĩũĩ ũkorwo ũkĩũĩ nĩ Ũcio ũhoro nĩ tũkwaria. Ũcio ũhoro nĩ tũkwaria. Ĩĩ. Na kwĩ maũndũ maingĩ mũno brother Joyfrey atanacokia Maingĩ ũhoro mũno. ũkoniĩ atĩ mwathani aragĩria andũ arĩa aru kana andũ arĩa mahũranaga na indo iria ciagĩrĩirwo nĩ kũrĩo, ũhoro ũkoniĩ maũndũ ma Alawi nĩ andũ arĩa matarĩ aru, no arĩa marũmagĩrĩra rĩandĩko rĩu rĩa indo iria ciagĩrĩirwo nĩ kũrĩo, arĩa mathomaga menu nĩ arĩa aru. The same same o hau andũ arĩa kana arũme arĩa makoragwo meyohete iremba ta ici mĩtwe kana ũguo Ruco mũrona ahana nĩ arĩa aru kũringana na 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 rĩandĩko twathoma. Na nĩ rĩandĩko twathoma Rĩandĩko kũringana na twathoma. na Ruco Tondũ tuona hena injiri igĩrĩ, tuona arĩa hena maruaga injiri na igĩrĩ. arĩa mataruaga. Na niĩ no nyende biũ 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 andũ arĩa marahũrana na program ĩno tũtige kũhũrana nayo, tondũ kwĩ maũndũ tũgũthiĩ tũkĩmenyaga na tiga ona kũmenya ona kũigua, tondũ ta rĩu niĩ hau ndiũĩ na rĩu nĩ ndona ũrĩa ndĩrĩtetagĩra kĩremba gathuri, tondũ niĩ rĩu niĩ nderetwo na kondo Joyfrey. Na niĩ ngĩcokia rĩ, ngĩcokia rĩ. Ndienda ũcokie thaa ici. Ti thaa ici. Ndienda ũgacokia thaa icio. Ndienda ũgacokia hĩndĩ ĩyo ĩngĩ. Ndagũkwĩra atĩrĩrĩ, ta rĩu niĩ nderetwo na kondo na ngũkwĩra ũũ mbere ya kamera, igũrũ na thĩ, nyitĩte maandĩko maya, ona Ngai mwenyewe angiuma igũrũ oke anjĩre ndakwĩra ũũ, ye kĩremba kĩu ingĩmũra ũthiĩ ũrie baba na mami nĩo manderire atĩa Ũguo. Na njĩra ĩno ndanyitithirio niĩ njũĩ nĩyo yama, na nĩkĩo njugaga atĩrĩrĩ, no ndinirio mũtwe tondũ gĩtingĩohwo magũ Magũrũ. Na njoke gũkeneria mũno haha kamera-inĩ, na nĩ kũrĩ andũ angĩ makomentaga harĩa thĩ, ĩĩ, maũndũ mangĩ nĩ maica ma mũndũ. Nona baba witũ agĩkua augire ũũ, kĩndũ kĩa mbere gĩkĩ gĩthomo nginya njiarwa iria igoka. Rĩu ũnjĩre nũ ũcio ũngĩ nĩ kĩrumi nĩwathikĩrĩria. Rĩu tiga atĩ kĩohoro, rĩu tiga atĩ kĩ kaba gĩkorwo gĩ kĩa mũtugo nginya rĩrĩa mwana ũcio akagimara amenye na nĩ marĩu haha nĩ ndĩrora na njagĩrĩirwo nĩ kũgera atĩa Njĩra ĩno. Rĩu rĩ ngĩũria atĩrĩrĩ, andũ arĩa me haha mangĩrũa na program ĩno rĩ, maũndũ ta macio Joyful araria rĩ, tũngĩkamaiguĩra kũ? Maũndũ ta macio Ruka, mũndũ ũgwĩtwo Ruco araria rĩ, tũngĩkamaiguĩra kũ? Ngwenda brother Joyfrey akũhe namba yake ya thimũ, na arĩa mũrathiĩ na mbere na kũhũrĩra Joyfrey thimũ, mũhũrĩrai biũ. Na arĩa mũrathiĩ na mbere na kũhũrĩra Ruco thimũ, mũhũrĩrai biũ. Ciũria iria mũroria tũrĩthiaga tũgĩcicokagia o kahora o kahora. Na no nyende tu ndamũthaitha thĩinĩ wa mwathani, inyuĩ mũratũrũmĩrĩra, angĩkorwo wĩ area ya Nairobi, tũhũrĩre thimũ. Na nĩ tũracokeria brother Joyfrey ngatho mũno twĩ na Ruco, tondũ nĩ twahoire Joyfrey ihoya tũkĩmwĩra ũka haha nĩgetha twaranĩrie. Wanjĩtire kĩguoya. Ndagwĩtire kĩguoya nĩkĩo Nĩgetha ũke. Nĩgetha ũke. Kwani iko nini? We nawe we nawe wĩ hau na wĩ Nairobi, na no wende ũke haha tũikare thĩ, tũkorwo tũrĩ andũ atano mwena ũyũ na andũ atano mwena ũyũ. Very true. Kĩrĩra kĩa Ngai gĩthiĩ na mbere, ũhoro wa Ngai ũthiĩ na mbere. Yes. Ĩ na ti mbara, no kwaranĩria. Tũkerana haha ta rĩu rĩ, ndĩrona mũndũ ũgwĩtwo Ruco ainũka arandĩkire, arabuataga Ũhoro wĩ haha. akandĩka nginya ndagĩka. Na reke ngwĩre, maũndũ mangĩ ndũngĩhota kũrũga, tondũ arakwĩra atĩrĩrĩ, ndagĩka-inĩ ya 5, sekondi-inĩ 4, ũraugire ũũ no ũũ no ũũ no ũũ no ũũ. Haya, the same same, nĩ ndĩrona mũndũ ũgwĩtwo Joyfrey, mũtungatĩri Joyfrey, andĩkĩte ũhoro mũingĩ mũno haha. Mũingĩ mũno. Githĩ ũyũ ti ũhoro mwega ũratũma tũhege ithuothe? Ũndũ ngũmũhoya tu mandamũthaitha thĩinĩ wa mwathani, tũcapotige financially ũhoro ũkoniĩ program ĩno, nĩ ũndũ wa indo iria tũhũthĩraga, nĩ ũndũ wa gũkũ tũkaga, nĩ tũrĩhaga gũkũ brother Joyfrey, na andũ arĩa ũrona a mwena wa production, actually gakamera gaka andũ aya no matũgũrĩire, na ndirĩkĩtie gũkarĩha. Nĩ ka 250,000. We nĩ ũhoro wa camera. Nĩnjũĩ cameras. Ĩĩ, nĩ tũrĩhĩte mbeca nuthu, tũgatigia nuthu. Angorwo nĩ laptop style iria ũrona harĩa, ti citũ, no cia ene editing na whatever. Editing. No marĩka editing. Ĩĩ, na editing icio nĩ tũrĩhaga, na tũtirĩhagio goro. Editing nĩ 5,000. Nĩ wanyita? Rĩngĩ no hakorwo na mũndũ wĩna ngiri ciake 5. No korwo nĩ kũrĩ mũndũ ũngĩtũgũrĩra laptop ta ĩyo, mũndũ ũgwĩtwo Joyfrey, no korwo nĩ kũrĩ mũndũ ũngĩtũsponsaga gũkũ, tũrĩhaga ciringi 4,000 o rĩũka, na nona no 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 kahathara fulani mukite nĩ ũndũ wa program ĩmwe. No nĩ tũcokagia ngatho tondũ andũ aya tũtirĩ tuoka gũkũ magatũingata, na no nginya mũrĩe No nginya. irio ta cia 2,000. Ũguo ndĩraria ũguo nĩ ũndũ wa andũ arĩa matũrũmagĩrĩra na arĩa merete kĩrĩra gĩkĩ. Ũngĩkorwo wĩ hau na no ũkorwo na ciringi ciaku 500 kana 1,000, nĩkĩo tũheanaga namba ya mĩtambo ya nĩkĩo kĩiga. Na ũngĩkorwo wĩ hau na no wende kũgũrĩra brother Ruco tũmaĩ twa kũnyua, kana mũrũ wa ithe witũ Joyfrey tũmaĩ twa kũnyua, nĩkĩo tũheanaga namba yake ya thimũ. Namba yaku ya Na niĩ thimũ. mũno nĩ kĩũria. Awe nĩ Ũrĩ na ciũria. kĩũria, ĩĩ. Ũyũ endaga ũhoro wacio na tũmaĩ, ndũngĩthũra gathuri wĩ nawe. Namba ya Joyfrey ya thimũ nĩ 07 29 29 322 322 213. 213. 0729 0729 322 322 213. 213. Namba ya brother Rusho nĩ 07 05 05 560 560 757. 757. 0705 0705 560 560 757. 757. Namba ya mĩtambo ya nĩkĩo kĩigaga nĩ 0723 023 684. Na Ngai aromũrathima, Ngai amũrathime mũno, my brothers. Thank you so much. Nĩ tũkũgeria mũno ũrĩa tũgwĩka nĩgetha tũcoke nĩ ũndũ wa hau twakinyĩrĩra. Ndamwĩta ũkai. Na Ngai nĩ arĩmũrathimaga. Thank you so much. Asanteni. Rathimoni. Thayũ thayũ.